Good morning, good morning, good morning, and glory to God. Gashokia gatho ni undu waku na ni undu witu na ni undu wa muoyo. Umuthe ndi mukeni muno ndakora director wetagwo Mula guku. Arauga Ngai ni muhonoku na Ngai ni mwega na maundu bothe ni magirire. Welcome back Josh. Na maundu mangi maigi ona wega gukenera ni undu wa Ngai gukorwo gikuhe a brand new day. Ndukoeta muthako abocokagie gatho. Mundu aranjuririe atiriri yangikorwo muthi wagirire gukorwo ugiikara ni undu wa maundu mari urakenereire ira. Yangikorwo umuthi wageire gukorwo giikara ni undu wa maundu maria urakenereire ira. Kuri andu aingi muno mangikua tondu matire na kindu gia guikara na gutire kindu marakenereire ira. Be grateful, cokagie ngatho hindi ciothe. Ona ni undu wa maundu macio manini urona tari matamatariho kuhuhia kugia na ciana ciaku gukorwo wina ugima wa mwiri gukorwo ona ukorwo wi murwaru wi muoyo, you know, ukorwo wi grateful kana ukorwo gicokia ngatho ni maundu maria utonaga ta magirire. Ithuĩ tutarago mambia utatagia Ngai no undu wa bia nga biashara ya kwerekirie atia jana nilikuwa na deal sijui kalifanya nini sijui nani alifanya nini. Cokagia ngatho ni maundu maria mataguragwo na bia ta muoyo na maundu ma ugima wa mwiri na ciana. Good morning kuhana atia nditagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nigwendete muno makiria na ni njui Ngai ena maundu mega maria akuhaririirie muthenya wa umuthi na no tugutonga in Jesus name. Bereda ya tukwamba gukorwo tugithie thiini tugukorwo na Njogu Njoroge ndiramuona haha angarite kungara ni gukorwo agiuka nigetha akorwo akiingira maundu maria marikiru maundu maria magire gukorwo makire no menyo muingi makiria makiotete no thi wa na mbere wa bururi. No Bereda diowe kuri andu mathire Nairobi umuthi hakuna watu hakuna yani andu marerirwo atira rucio ni holiday umuthi matino kana kuhetia andu ni kuhetia mahetirie ni kesho sio leo. Nairobi gutirio nao ngari gutire jamu na gutirio nao ndio andu mathire ku no ngakiona thiini wa traffic kuri na maundu matiganite ni gukorwo tukirora tha icio ingi no ukirora haria muthaiga kana kuria guothe urakiona gutire na jamu tha ici tondu ni ndagitwa gikorwo tugiuka muthaiga gutire na jamu Northern bypass gutire na jamu ko guothe gutire na jamu ni kuonania ati andu matino kira tene muthenya umuthi kana hima ni megukira later tukurora tha icio ingi na nigetha tumenye uria kurathie na mbere na ne joy maundu maingi tugukorwo tukuhaririirie muthenya wa umuthi. No Bereda ya tukwamba kuingira maundu maria turakoretwo tukiona muthenya wa ira na nigetha nake Njogu oke alikirie na tugiuka guku kaunti ya Nairobi giko kia maafitha a borithi gutharikira MC wa Mlango Kubwa Patricia Mutheu muthenya wa keri ni kithiite na mbere na gutumura urugari gatagati ka atongoria a ngathi itiganite. Minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i agikomithia giko giki guku nakuo Elachi Beatrice matari marake kinyaniria kana ni marenda gugikorwo makimuhagura. Giko kia MCA wa Mlango Kubwa Patricia Mutheu gutharikirwo ni maafitha borithi bunge-ini ya Nairobi muthenya wa ira ni gutumurite urugari gatagati-ini ka nyititemi na atongoria ikiro itiganite. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i agikumithia giko giki hamwe na uguo Matiang'i urio kwaragia igongona-ini ria kurugura ibuku ria uria wari munene wa borithi Joseph Boynet ni athite MCA zothe akaunti-ini ya Nairobi gucokia mishinga yao hamwe na marua ma kumetikiria gukorwo na mishinga thutha wa mishinga 14 kuonekana thiini wa bunge ya kaunti iyo. And I've asked the Inspector General of Police today with the regional security team in Nairobi to disarm everyone around that county assembly. Anyone who holds firearms, those there could be people. We already collected 14 guns. You know, let's tell the public the truth. The 14 guns we collected from around that environment, the level of criminality that has gone on, I suspect there could probably be more firearms. So Mr. Njega and the regional security team investigate and find out whether there are any other people who could be armed other than the 14 that we withdrew. And let them tell the Firearm Licensing and Control Board to cancel all the licenses. We withdraw those firearms from them. Bunge ya kaunti ya Nairobi riu ikionekana kumurikwo na nduruma-ini nene thutha wa gukorwo iri na mitugo ya gututhura ngui mahinda kwa mahinda na thirikari riu yugite honge cia ugitiri ni ciguthurima na njira nene hakuhi mihang'o ya bunge ino. We cannot go on this way. There are decisions that need to be made, and I am now ready myself to seek the guidance of the National Security Council on this matter, on policing the County Assembly of Nairobi and what is going to happen.
It's no longer an assembly, it's actually a war zone. Every time there is constant fighting going on, people are beating each other and so on. And I'm asking, surely, if I had powers to do it, I would not be talking about this. I would have acted long time ago. Na kugerera ndumiriri rierekereirio ni mutongoria wa thitango cia muingi Nuldin Haji yegie ndeto ino, ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI na rwa kunyabara uruti wira wa borithi rwa IPOA ni ciathitwo gutigirira ni ciathuthuria na gutacukiria aria maramurikirwo makinya ma kiwatho. Riri na atongoria matiganite ari hamwe na atumia atongoria bunge-ini ya bururi undu umwe na ruhonge rwa FIDA makwiyumiritie gukumithia giko giki na njira nene. Ndugamano ya muthenya wa ira iraumirire thutha wa gikundi kia MCAs na aria mari na itanya ria kuhagura Speaker Beatrice Elachi marekinyirie cikaro-ini cia bunge ino na maragirio kuingira na uteti ukionekana guthie na mbere kurika wigie ndeto ino. Amu gikundi kingi kia MCAs aria maratetera Elachi ni meyumiritie na kuga ati ni mehariirie kung'ethanira na arunao giki ari kionereria kia ati ndugamano guku yaya guthie na mbere na kurika. No ona gukiri uguo giko giki gia borithi gikiongerera hari ingi iria cikoretwo cikiyumiria makiria muno thikũ-inĩ cia mbere cia mukana wa curfew kuri ona amwe ya andu makwire na njira citari na utheri moko-ini ma borithi. Mwihoko munene riu ari gutigirira ati thirikari ni gutigirira borithi ni mathingatithia ihoto cia mundu makiruta wira wao. Girifotera Kameme TV returakoni wa Jiro wa Foro. Tukiuma kwi rugano rwa Wanjiru wa Foro tukoro tugithii na mbere kuria marigitari mathiite na mbere na kurutirwo mukana wa gukorwo magithii na mbere na kwagarara mawatho maria maigitwo kana magathikitwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri ma kugiririria gutherema gwa COVID-19 ukite thutha wa Minister wa Ugima wa Mwiri gukorwo akihithuria ati kuri marigitari manyitikite makiagarara mawatho maria maigitwo. Jeri wa Wabui na ripoti ino makiria. Maafitha aria mari muhari-ini wa mbere hari haro ya kwitana na COVID-19 ni mahinyiriirio mathingate mawatho maria maigitwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri. Minister Mutahi akiuga ati gutingituika ati nio marehokerwo ni bururi hari gutongoria haro ya COVID-19 no nao matiraigiririka na njira igwete. So those two will work together. Gukinyeria riu arigitani 634 nio manyitikanite na murimo wa COVID-19. Mutahi akiuga kwambatira gwa ithabu riao kumanite na wagi wa mitugo wa amwe yao undu uria ukindiritwo makiria ni ndagitari Iva Jenga. We also know that there are some health professionals who are misbehaving. And I can quote two cases without naming names because otherwise Dr. Jenga and Daniel Yumbia might take action. We had one case of a doctor at Kenyatta National Hospital, a doctor, qualified doctor, who had traveled and instead of quarantining themselves, wanted to proceed on to go to the theater and conduct surgery. We also had a case just this week of another doctor who has actually turned positive and wanted to continue behaving normally. Go to a theater and start conducting surgery and you are positive. Mukano uyu ukitio riri na ria ithabu ria arwaru bururi-ini rithiitio na mbere na kwambatira na ihinda-ini ria mathaa 24 mathiru andu 544 nio manyitikanite na murimu uyu na gukinyeria andu 19,000 na 125 na andu angi 12 makiurwo ni mioyo yao na gukinyeria andu 311 ona gutuika andu 113 ni mahonete na makarekererio. We hear all sorts of rumors about China, about the effects of becoming positive. We hear very strange rumors which I'm not going to participate in perpetuating because I don't want to be a rumor monger. But the men should be careful. Men should be careful with this positivity that we are continuing to get, particularly young men. We save each other. You save me, I save you. You protect me, I protect you. Kagwe agitariria ati ona mahinda-ini maya kuri na riera ihehu uhotekeku ni munene wa ati ithabu ria arwaru riaya kwambatira makiria. This is the second peak season of the flu. As you know, we have two seasons, one in March and May
And then we have got the second peak, which is July, September, and October. And of course, when you get flu, then that means that you have an underlying issue regarding your ability and your immunity to protect yourself from the disease. Na wegie ikinya ria thirikari kuhinga irabu na wendia wa njohi kagwa ugite ucio niguo undu uria thirikari ingirekire niguo guteithiriria kunyihia gutherema kwa murimu uyu. Wengine walikuwa wamezoea sana hii mambo ya pombe, lakini sasa wewe useme asante kwa Mungu kwa sababu amelete hii mambo ambayo itakuzuia wewe kwenda huko kwa bar. Hata mimi nilikuwa nafurahia Kagwe special kwa hivyo. Hiyo pesa nilikuwa na hiyo maneno, hata mimi nitasaidia pahali ama nimpe mtu mwingine nyumbani. Maya magithiaga na mbere. Mucirithania munene David Maraga ni athanite igoti-ini ria Milimani guku Nairobi rihingwo kwa ihinda ria ciumia 2 thutha wa mundu umwe gwikirirwo mukonde gukorwo na murimu wa COVID-19. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Na rũu rwa Njeri wa Wambui rũgatũtwara kũrĩ kũigithia na Maridadi Motors, na nĩgetha we ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene na gũkorwo ũkĩigithia na njĩra ya kũgũra ngari ũkenderio kaneo kĩndũ gĩtagwo baita. Maridadi Motors makoretwo magĩtungatĩra andũ kwa kahinda ka mĩaka 15 na marenda atĩa we wĩigĩte mbeca ciaku we waritairio toyo kũigithia kũ kimenye ni maguragira andu ngari magacoka magaciendia thoko yao nio moe kuri ari na mendagĩria o wĩra waku ni guthii ukamera ndirenda ngari no magakwira yumaga mbeca ici na baita ni mbeca ici muno makiria ni ati angĩkorwo wi handu haraihu no magũkorwo magiuka na matume mundu uri oguka gukorwo agikwerethera maundu macio na mwetĩkanĩria mwandikanĩre ngirimiti. Ni kuri no ndungi wa kugurira andu ngari aria othe marenda gukorwo makimboterwo ngari na njira njega na njagĩrĩrĩku ina wĩigĩrĩrĩki na riu uri ogwika no kuriha gicunjĩ kia 50 yakinya Nairobi ya land yagarurwo maundu mothe ukariha gicunjĩ kiu kingi kia 50 wetereire ki. Undu wa gatatu ni kumenyithia aigithia a Maridadi Motors ati ni marakorirwo makihama na riu meharia Kiambu Road opposite Total Petrol Station wabici nene muno gwiciria no andu aria endia a ngari mena wabici nene na ngari ciao cie thĩinĩ wa nyumba ya icicio mugunda-inĩ munene muno. Koguo we muigithia wa Maridadi Motors umenye ni marathamire me Kiambu Road haria opposite Total Petrol Station. Undu ungi we urenda gukorwo ukigithia we urenda gukorwo ukigura ngari mahurire thimu na nigetha mwaranirie. Namba yao ya thimu ni 0798 0798000111 Maridadi Motors, trust the process. Tugithie na mbere ni ati kuri na mĩario gatagati ga thirikari na athuri kuma ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo kĩhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 mararĩrĩria kana irua rĩa imwana no rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere mwaka ũyũ toria arĩ mĩtugo bũrũri-inĩ. Gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ mũgarũ na kũrĩ mũndũ o wothe gũkorwo agĩtwarithia na mbere irua mbere ya thirikari gũithĩrania mĩtaratara iria igathikĩtwo. Irua rĩa imwana nĩ ũndũire ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo gatagati ka ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ o rũrĩrĩ rũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara yao. Mwaka ũyũ ona kũhanũra ũguo maũndũ maya gũcenjia kumana na bũrũri gũkorwo gũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa coronavirus. Thirikari rĩu ĩkiunanĩra njũng'wa na athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte nĩguo kũmenya mwerekero ũrĩa mekuoya. We are continuing to discuss this matter. And the biggest question will be, what is better? Is it better to have a postponed initiation ceremony and have somebody to initiate or carry out an initiation ceremony and kill our young men? Kũringana na Mũthamaki Thiong'o wa ngwatanĩro ya athuri a Gĩkũyũ, itanya rĩao ta athuri nĩ kuona imwana cikĩgimario o ta mũtugo, no ningĩ kũngĩrema rĩrĩ rĩtigũkorwo arĩ rita rĩa mbere irua gũtĩrĩrio. Tene hĩndĩ ĩrĩa guokaga ing'ũki kana ng'aragu nĩ kuonekaga atĩ
no gucenjio muthenya wa irua nigetha king'uki kiu gitikae ku affect kana gutoria ciana icio hindi ria maruite. Kaingĩ irua rĩtabanagio mũthia-inĩ wa mwaka rĩrĩa thukuru ciarĩkia kũhingwo. Twendaga ciana citũ thĩinĩ wa standard 8 marĩkia gwĩka kĩgerio magathiĩ makarua nigetha mathiĩ na mbere. No ona mbere ya thirikari kũiguithanĩria na athuri mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka angĩkorwo irua no rĩgũthiĩ na mbere mwaka ũyũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩarutĩte mũkana kũrĩ ikundi kana mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. No such activity is to take place without the necessary protocols being developed, if indeed that will be the case. Because you cannot imagine the exposure, to this disease that young men across the country, would face if there was a problem with these matters. Ona kũhanũra ũguo, athuri nĩmetĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra watho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mwana ũgwĩkora ũgwati-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Tuheo guidelines nĩ minister we mwene ũrĩa tũgwĩka, no bata na wendi wa kĩama nĩ ciana citũ irue nigetha itikarũgwo nĩ mĩaka yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thank you Ngina wa Wadurwa nĩ ũndũ wa rũgano rũu rwa ciana citũ na irua, na hau nĩho tũgwĩkĩra ndurumo ya mohoro rĩkĩratha ngakĩona kũrĩa andũ aingĩ marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa social media. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya, Twitter. Na nĩngwĩka ũru angĩkorwo ndigũkorwo itekũgeithia andũ erĩ kana atatũ. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Paxson Shege, geithia wa Geshi, ici nimekusalimia Shege, nĩkĩ kĩũru. Mathare-inĩ ihiga igũrũ tuned sana, geithĩrie Kamija wa hoteli Mathare-inĩ, my dad Matthews Gunya na Julie Conte Karemi kuma hotelini ya Kaminja, asante sana. Gakiona mũndũ ũgwĩtwo atia, nani mwingine yako hapa? Gakiona andũ kuma kũrĩa Gutonga family nĩmokĩraga tene mũno, jeshi ĩno yũkĩraga tene mũno na nĩndĩmĩhoyagĩra. Ona we wĩroragĩra ũtarĩ thĩinĩ wa WhatsApp group ya Gutonga family, ngakwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Mĩthamo wa ndũndũ Shiro wa Naivas kubwa, Diva Kaebu wa Keiro wa Murera Kefa Kinyozi, Jane Dakibugaithia mukauga present niki murakindoro uguo wa Keiro wa Murera Kefa Kinyozi, Jane wa Githurai wa Monica wa Kiario Bangi South, Kagenyi Mari Gilbis wa Seattle, Wajiku murathime, Mwaniki wa Hana Kirima wa Thuguno, Idungu wa Nyabura Original, Gishoro wa Kahua Raini, Lucy Kafu teriro ni jogu ugire atagwo atia Lucy Kafuri Lucy Kafuri Thuita wa Wangui, Eunice Githogori, Joe Mudia, Brenda Joroge, Ndungu wa Nyabura Flapa, Ruth Karani, Sami wa Hells Gate, Ruth wa Mwangi Waigi, Ruth Mwangi Waigi Kiro, Kajo Eriga Shushu Gasharage, Lydia wa Mathai, Eric Bakita wa Naivasha, Zakayo Shege wa Kagada, Garuya wa Githuguri, Mundu gwitwo ND wa Subukia, Ruth Batiz wa Trenchcoat na andu othe aria marerorera. Ngakiona mundu gwitwo Simon wa Ndagika, agakiuga Kamae gathwariga twi hamwe. Good morning Joro Bitson na Ikuru tuko present. Mundu gwitwo Joki wa Simon yukirire, nice one Joki wa Simon, keep up. Mundu gwitwo Joki ni arakiuga ni araina ndiu no raina rwimbo haha. Eunice wa Githogori na andu aingi muno marauga present. Murera Darasha ni kama wa chapu ni yukirire kuruga chapu mtu wangu. Mundu gwitwo Kuria Gishoro wa Kahua agakiuga present sana from Raini Banana. Membli Waitoga ni Margaret Mwangi, Uthiru Gicagi twi hamwe sana ni wa Trenchcoat no Redia Magoti. Kuma kuria Thika ni Diva Kaebu na Naivasha agakiuga ni yukirire muno mundu witagwo Eric Bakita. Naivasha Thuita wa Wangui, Naivasha Karagita kondani kabisa choka tuned ni mundu gwitwo Ruth Karani na mundu gwitwo Jonathan Nyaga wa Ebu agakiuga well tuned. Present Kuma Murang'a Zakayo Shege kuma Murang'a Kagada. Mundu gwitwo Mugi wa Olkarau kuria gwitu akauga good morning Olkarau town well represented. Eunice Githogori kuma Rodiani twi hamwe muno ni okiritio nake.
na banana na andu aingi aria marerorera. God bless you, God be with you. Maundu maria mothe murikaga marathimagwo na wira wa moko manyu ukoragwo wi murathime na ciringi yanyu ituike ciringi yanga iria cieraga igana kwa igana. Reke ngoro ngimutigira Njogu wa Njoroge na Nyawira nake nigetha mutwarithie thiini wa ngatheti atumenyithie maundu maria bururi na nja wa ituka cia Kenya marauga. Good morning, ndugathie haraya. Ukiri mwega rucini ruru mwathani agocwo tumbukumie Yesu Kristo athuri thai keri thai gatatu nä gä keno gå cemania nawe oro rä ngä o ta å rä a tå rogire angäkorwo nä guo må bango wa Ngai nä tå gå cemania mä tambo-inä ya Kameme TV nake Ngai witå nä mwega nä mwä hokeku nä endete atä tå cemanie na nä getha tå korwo tå kä arä rä ria maå ndå matiganä te megiä bå rå ri-inä wa Kenya. Ndä må rathime rå cinä rwega na mwä hoko wakwa atä onawe irathimo cia Ngai nä ithiä te na mbere na gå twarana hamwe nawe ona ningĩ no ũrakiuga atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũkũgitĩra o ta ũrĩa athiĩte na mbere na gũkũgitĩra. Ndũreke tũikaranie kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4 tũkĩrora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, especially tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa coronavirus. Nĩ tũkũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ona ningĩ nĩ tũgũkorwo na ndereti hĩndĩ ya bũi warĩ kĩratha. Nĩ tũgũcoka tũkũrehere riboti kuma matũra maitũ maya mothe matukanĩtio magatuĩka tabarĩra ya rĩkĩratha. Koguo ndũgatigwo na thutha. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa niĩ nĩ ngwendete ndĩrakũhĩmbĩria ngĩkwĩra karibu ngĩambĩrĩria na kũrora ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũthiĩte na mbere na gwĩtirithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ COVID-19 kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩambĩrĩria na kũrora ndeto ya mũthenya wa ira ĩrĩa tũramenyithirio nĩ atĩ kũrarĩ na samples 5,259 iria iroirwo. Acio nĩ andũ arĩa marathimirwo gwa kahinda ka mathaa 24 gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira, na rĩu andũ arĩa marĩkĩtie gũthimwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 289,759 na kumana na arĩa marathimirwo 5,259 nĩ kũronekanire gatagatĩ kao andũ 548 mena virus ya corona thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Na rĩu andũ arĩa makuĩte mũrigo ũyũ wa corona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kana kũhutania na corona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩ kumana na namba ya acio mathimĩtwo nĩ andũ 19,125 na andũ 113 nĩ marahonire na mararekererio. Ona ningĩ kũratuĩka rĩu arĩa marĩkĩtie kũhona nĩ andũ 8,021 acio nĩo marĩkĩtie kũhona, no arĩa maratũtigire gwĩkinyĩria mũthenya wa ira nĩ andũ 12. Na rĩu andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 311. 。  . 。 . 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 。 . . 。 . . . . 。 . . . 。 . . 。 . . . 。 . . 。 . . 。 . 。 。 。 . . . . . . 。 .
kuma kuri samples icio iroirwo mathaa kana andu acio 5,259 andu 537 marari a Kenya, nao andu 7 maraumite nja ya bururi, na 340 marari arume, nao 204 marari atumia. Uria munini muno ni kana ka mwaka umwe, na uria urari mukuru muno arari na miaka 88. Tukirora cases ici cia county kana county by county, Nairobi niyo irithiete na mbere na gutongoria tondu ina cases 320 kana andu 326 hari acio maronekanire mena virus muthenya wa ira. Kiambu iroka namba 2 na andu 51, Kajiado 33, Nakuru andu 20, Busia andu 19, Mombasa andu 15, Machakos andu 11, Narok andu 10, Uasin Gishu andu 9, Migori andu 9, Murang'a andu 9, Kisii 7, Laikipia andu 6, Nyeri andu 5, Kisumu andu 4, Bungoma andu 2, Kericho mundu 1, Kakamega mundu 1, Homa Bay mundu 1, Nyamira mundu 1, Nyandarua mundu 1, Trans Nzoia 1 person, Vihiga mundu 1, West Pokot na kurari na mundu 1. Hari cases ici cia Nairobi ici twagweta kana andu aya 326 kuma muci wa Nairobi. Westlands irari na andu 35, Embakasi East andu 31, Kasarani andu 27, Kibra andu 26, Makadara andu 28, Dagoretti North andu 23, Embakasi West andu 23, Roysambu andu 18, Embakasi North andu 17, Kamukonji andu 16, Lang'ata andu 16, Dagoretti South andu 18, Embakasi South andu 18, Starehe andu 18, Raraka andu 12, Embakasi Central andu 11 na Mathare andu 5. Kiambu cases cia 51 iraumite Kiamba andu 19, Ruiru andu 9, Kikuyu 7, Thika andu 6, Juja andu 3, Kabete andu 2, Kiambu tauni andu 2, Gatundu South mundu 1, Githunguri mundu 1, Limuru mundu 1. Cases cia Kajiado 33 iraumite Kajiado North andu 22, Kajiado East andu 5, Oloitoktok andu 5 na Kajiado Central mundu 1. Kuria muci wa Naikuru andu 20 aria maronekanire mena coronavirus, 18 maraumite Naivasha, nayo tauni ya Naikuru kurari na mundu 1. Nakuru West, Nakuru Town mundu 1, nayo Nakuru Town East, nayo Nakuru West irari na mundu 1. Busia cases cia 19 iraumite Matayos andu 8, Teso South andu 7, Teso North andu 4. Mombasa cases 15 ciao kenda iraumite Mvita, Likoni andu 4, Jomvu andu mundu 1 na Nyali mundu 1. Kuria mwena wa Machakos marari na andu 11 aria maraumite Athi River andu 7, Machakos andu 3 na Mwala, Machakos Town andu 3 na Mwala mundu 1. Narok marari na cases 10 iria ciothe iraumite Narok North. Uasin Gishu marari na cases 9 iria iraumite andu 5 kuma Tarbo, Anaibkoi andu 4, cases 9 cia Migori iraumite Kuria West andu 8, Nyatike mundu 1. Kuria Murang'a no wira tu cases cia 9 iraumite Maragwa kuria kurari na andu 8, Kiharo mundu 1. Kuria mwena wa Kisii cases cia 7 ciothe iraumite Kitutu Churches South. Laikipia marari na andu 6 mena coronavirus na maraumite Laikipia West, na cases 5 cia Nyeri iraumite Nyeri Central. Kuria mwena wa Kisumu cases ciao 4 iraumite Nyando na Kisumu Central 1 na Kisumu East 1. Bungoma marari na cases 2 iria iraumite Kandui. Counties iria irari na cases imwe ya Kericho irari Ainamoi, Kakamega irari Mumia West,
Homa Bay irarĩ mfiwa, Nyamira town nĩkuo kũrarĩ na kwa mũndũ ũmwe, Nyandarua araumĩte Kĩnangofu, Vihiga araumĩte Hamisi, ana kesi ya West Pokot kuma West Pokot West sub county. West Pokot rĩu nĩ ĩraingĩrire thĩinĩ wa list ya county iria list ya county iria rĩu kahinda-inĩ gaka ina coronavirus, tondũ West Pokot so far ndĩrarĩ na mũndũ wothe wĩna coronavirus, no rĩu nĩ maragĩire na case ĩmwe, na rĩu West Pokot nĩyo county ya 46 gũkorwo ĩkĩandĩkithia coronavirus. Haya, tukirikania na uria ndeto irakihanaga na uria turatarĩirio ni minister wa ugima wa mwiri uhoro wigie coronavirus. Riu reke turore maria me ngathĩti-inĩ cia muthenya wa umuthi, na uria turatirithania nake rucini rwa umuthi ti ungi niwe tugutwarithania nawe. Angikorwo hari woni na ndeto ungienda gukorwo ugiikia muhwa wigie magathĩti, na utuhurire thimu kana ningĩ ũtwandĩkĩre SMS, nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora ndeto ĩrĩa ĩgũkũhutia gũkorwo ngĩgweta ĩrĩ thĩinĩ wa magathĩti. Na ngwambĩrĩria na Kenya's #1 free newspaper, na nĩyo ngathĩti ya People Daily. Ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga rĩu kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO kuoya bendera ndune igũrũ rĩa Kenya nĩ ũndũ wa ikuũ cia COVID-19. WHO red flag over Kenya's COVID deaths nĩ ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio nĩ ngathĩti ĩno karatathi ga gatandatũ, harĩa ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kuongerereka na njĩra nene kwa namba cia andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũgĩa na mũrimũ wa coronavirus nĩguo wĩtagwo COVID-19, ona ikuũ iria ironekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ndeto ĩhutĩtie kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo WHO. Ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu WHO nĩ ĩrĩkĩtie kũneana mũkana ũhoro wĩgiĩ atĩ makinya marũmu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinyũkio angĩkorwo Kenya nĩ gũkorwo ĩgĩtiria mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kũringana na marũa ma hitho marĩa mandĩkĩirwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mheshimiwa Mutahi Kagwe, marĩa mandĩkirwo Julai 22 na magĩkĩrwo kĩrore nĩ mũrũgamĩrĩri wa WHO thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩwe Dr. Rud Eggers, nĩ aroiga atĩ kĩama kĩa WHO nĩ kĩoete bendera ndune ũhoro wĩgiĩ kũgwatanio gwa COVID-19 ona ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ, na ndeto ĩno makiuga atĩ nĩ kuonania atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũtheremete na njĩra nene thĩinĩ wa matũũra maitũ. Mũkana ũyũ ũkĩte o rĩrĩa Kenya mũthenya wa ira ĩrandĩkithirie andũ angĩ 548 gũkorwo mena COVID-19. Mbarũa-inĩ maya ma WHO rĩu nĩ kũratuĩka ateti nĩ marorotire ateti a kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona maafisa a ngathĩ ya igũrũ a thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩagarara mĩkana ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Maroiga atĩ ona thirikari ĩkoretwo ĩhingĩte ũhoro wĩgiĩ igomano cia mũingĩ. Ateti na maafisa a ngathĩ ya igũrũ a thirikari nĩ maregete gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega na mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩagarara mĩtaratara ĩyo. WHO no yende kuona thirikari ya Kenya ona atongoria othe a ngathĩ ciothe ona ningĩ andũ matũũra-inĩ ona ateti othe makorwo marĩ kĩonereria kĩega gĩa kuonania ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma thirikari, nĩguo marũa maya maugĩte ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaihu karatathi ga gatandatũ. Na ndeto ĩno nĩ ĩronania ũhoro wĩgiĩ Kenya ũrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ikiambatĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ COVID-19, especially tukirora thĩinĩ wa Africa. South Africa nĩ bũrũri ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtongoria, tondũ South Africa nĩ gũkuĩte makĩria ma andũ 7,257
na harĩ andũ 459 mena virus ĩno. Bũrũri wa Egypt nĩguo Misri nĩ wa kerĩ na andũ 92 arĩa marĩkĩtie kũgĩa mũrimũ ũyũ na gwakua makĩria ma andũ 4,700. Nigeria ĩna andũ 41,000 na 804 arĩa mena virus ĩno na nĩgũkuĩte andũ 868. Ghana ĩna andũ 34,406 na nĩgũkuĩte andũ 168. Algeria kwĩna andũ 29,000 arĩa mena virus ĩno na nĩgũkuĩte makĩria ma andũ 1,186. Morocco ĩna andũ 21,387 na nĩgũkuĩte 327. Nayo Kenya ĩna andũ 19,125 na nĩgũkuĩte andũ 311. Ĩyo nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo karatathi gaka ga gatandatũ. Ngĩthiĩ karatathi ka mũgwanja tondũ kararĩrĩria o ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ rĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta anĩrĩire thikũ 30 cia kwaga kwendio njohi thĩinĩ wa kũrĩa mĩkawa ona ningĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ baa-inĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na COVID-19, mwĩhoko wa thirikari warĩ atĩ andũ nĩ megũkorwo mategũcemania. No rĩu kũratuĩka atĩ ona angĩkorwo andũ rĩu matiracemania thĩinĩ wa mĩkawa na baa-inĩ, rĩu ikinya rĩrĩa rĩoyetwo nĩ andũ nĩ atĩ party icokete mũciĩ kũrĩa kwĩna party after party thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno, especially mataũni marĩa manene thĩinĩ wa bũrũri. Kũrĩa mwena wa Mombasa, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria estate ta Bamburi, Nyali na Mtwapa kũrĩa kũrakoragwo na maisha manene. Rĩu kũratuĩka kwĩna party nyingĩ mũno irekĩka mũciĩ na ona borithi nĩ iretwo igathiĩ nginya party icio onao magekeneria hau. Ona ningĩ gwatuĩka amwe nĩ makoragwo na irabu ici cia wines and spirits na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩnyitwo akĩgĩrĩra andũ aya njohi. Nakuru kũratuĩka atĩ irabu nĩ ihingĩte na aruti a wĩra makainũka, no rĩu kũratuĩka atĩ mũkawa ta wa Tas Hotel ũtuĩkĩte horo ĩmwe na ũrarĩ night club, rĩu horo ĩmwe nĩ ya kanitha. Kũu nĩ kiugo kĩrahunjio thĩinĩ wa ndeto ĩno thutha wa mbaa gũkorwo ikĩhingwo. Tukirora rĩu maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ga kerĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhotwo na gũconoka kwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtaratara wa kũgayania mbeca thĩinĩ ũrĩa warĩ mbere ya Senate wahonokirio kana magire gũconoka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa materĩgĩrĩirwo, na mũndũ wa mbere gũkorwo akĩmateithĩrĩria gĩconoko mũthenya ũcio nĩ curfew ona ningĩ mũmbu Senator wa Nandi Samson Cherargei. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ thutha wa senators gũkorwo mareganĩte na ũhoro na ikinya rĩa kinyũkĩtio nĩ Senator wa Siaya James Orengo, ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩtĩrio na kũnyita mbaru mũtaratara wa Irũngũ Kang'ata ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo ĩrĩke na ĩrĩke hĩndĩ ĩyo. Hau nĩho Senator Cherargei erire speaker atĩ mathaa ma curfew nĩ makuhĩrĩria, na nĩho speaker Professor Margaret Kamar ũrĩa watongoragia ndeto ĩyo thĩinĩ wa Senate mũthenya ũcio nĩguo atindĩkire gĩikaro kĩu nginya August 4 nĩ kiumia tũrorete. Kang'ata nĩonanagia marakara make, ona ningĩ ndendaga mũtaratara ũcio ũkorwo ũgĩtindĩkwo nginya kiumia tũrorete, endaga ũkorwo angĩkorwo nĩ kũhotanwo, ona ningĩ agĩcoka kuga atĩ nĩamenya nĩa makorirwo makĩregana na kĩama, ona ũhoro wĩgiĩ kũmahe mũkana atĩ nĩ megũkorwo makiona kanyoni wa ng'ethe. Ĩno nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ, na no nyende kũigua woni waku wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa kũgayania mbeca kũrĩ counties, ona ningĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere
thĩinĩ wa Senate. No utwandikire SMS, WhatsApp, ona ningĩ no ũkorwo gĩtũrĩra thimũ, ona to ũguo tu no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, no twĩkĩre woni waku nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. No rĩu kahinda-inĩ gaka o gĩthiaga na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ, nĩ ndĩrenda gũkũririkania Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya handũ yothe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15. Wona wagũra mabati ma gauge 28 na ningĩ warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na mabati maya matihunyũkaga. Mena mabati mĩthemba ya ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Covered Corrugated, na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu, koguo tondũ kĩanjagwo ũrĩa mwene ekwenda, we no gĩthimi gĩaku ũkũneana, magakũrengera mabati kũringana na gĩthimi kĩu. Makũrehagĩra mabati maku o handũ harĩa hothe ũrĩ Kenya, handũ yarũma hatarĩ marĩhi ma transport, na mahũthagĩra thikũ 4 tu kuma wa mahe order. Rĩha 50% deposit nĩ ũgũcoka ũrĩhe icio ingĩ wona mabati maku makinya, na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩheanaga ũtungata ta ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe o kahora na installments, na wona warĩkia ũreherwo mabati maku. Rĩu wega nĩ kwaranĩria na Penta Mabati Factory angĩkorwo nĩ ũkwenda mwako ũgũkũhonokeria mbeca, angĩkorwo nĩ ũkwenda mwako ũgũkorwo ũrĩ mũthaka, ona ningĩ mwako ũgũtũra kahinda karaihu makĩria. Namba cia thimũ cia Penta Mabati Factory nĩ 0700 883399, 0700 883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke, sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Haya, gĩcokereria marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Karatathi gaka na ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩratarĩria atĩ atongoria gũcakaya President Benjamin Mkapa, ũrĩa warĩ president wa Tanzania, makiuga arĩ mwendi bũrũri ona ningĩ mwendi ũgarũrũku. Ũrĩa warĩ president wa Tanzania nĩwe Benjamin William Mkapa. Nĩ arathikirwo gwake kũrĩa mwena wa Mtwara, kĩanda wa bũrũri wa Tanzania. Atongoria matiganĩte nĩ maracakaire na maramũgathĩrĩria atĩ arĩ mũndũ wendete bũrũri ona ningĩ mwendi thayũ. Mũtongoria wa Tanzania ũratũtigire nĩ araheirwo gĩtĩo kĩa mĩcinga 21 ĩrĩa ĩkoragwo nĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa kĩngĩheo ũrĩa warĩ Commander in Chief wa jeshi cia Tanzania. Mũtongoria wa Tanzania John Magufuli, Mũtongoria wa Tanzania nĩwe John Magufuli na President Jakaya Kikwete na Hassan Mwinyi nĩo maratongoririe andũ arĩa marathiĩte mathiko kũrĩa Mkapa, kũrĩa gĩcagi kĩa Mkapa gĩtagwo Lupaso. Reke njoye thimũ igĩrĩ kana thimũ ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Halo. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa mũndũ wa Ngai? Njĩtagwo John Maregwa. Kuma Nyĩrĩ. Na njĩtagwo Old Timer. Nĩohetwo nĩ tuwe nĩ Kei. Old Timer, ũhoro wa matukũ? Ndirĩ na ũru. Ndakena gũkũigua na karibu mũno. Ndoa Kameme kuma tene Njogu wa Njoroge. Asanti. No ndũire. Ndakena gũkũigua. Ũkuga atĩa? Njogu kwenda kuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa andũ aya marauga marahũra ũhoro wa BBI rĩ. Ũhoro wa Kang'ata rĩ. Ta rĩu tondũ no mũndũ mwerũ rĩ. Andũ aya mabatiĩ gũkinywo kahora. Ningĩ mũndũ ũrĩa ũkuona tarĩ na gathĩna rĩ. Mũndũ ũcio agetwo keheri-inĩ. Right.
mundu ucio agetwo keheri-ini etwo keheri-ini ri akaririo kahora tondu andu aya no mari na mathiri na mang'uri mari na mumara marutirwo ite-ini kuria thiini wa gite-ini riu ungeigua ningi mundu ta Kidiki ri tikuga mundu ucio andu acio ake onao ni akenu tondu ni mararega uhoro wa mbeca icio irio kwao no ni mang'uri mari ari namo no to no uri gite-ini ri ni agerie kwaririo Njogu mathio kahora hatari mbitika mathio kahora matikwenda ati monio ningi urume tondu ona nguo no ngimihuriria kona-ini ona nyau umikorete nyumba ri ona ugire ndigukwanya ni gukwanya biu ni gukwanya Njogu wa Njoroge ngeithaniria muno Nyeri old timer ni ngukugeithaniria nginya Karuruma ni ngumageithia na 2NK Karuruma witu mugeithie muno ni ngumugeithia Njogu wa Njoroge thai God bless thai hello Hello. Oro waku? Ni mwega muno. Mundu no? Ni gitagwo Maina Gitagwo Maina Maina. Mako hello. Ni ndakuigua thi na mbere Maina. Mako ndoko gwitwo Uthaya. Karibu sana. Riu ri. Ni urikienda kuga ri. Ikienda kuga uhoro wa kwimenyerera murimu uyu ukite wa corona ri. Right. Andu memenyerere hatari itheru. Nima. Tondu ni tuonete uria utwarite andu. Right. Na tukona ni nyaririte andu na njira nene muno. Riu tungienda kuhoya mundu wothe etikire kurumira maundu maria thirikari iraheana. Right. Nigetha tuhote kuhurana naguo. Nima. Tondu uria urathie ingihite niguo naguo bururi urathie uranyihirwo ni utongoria waguo. Nima. Na utonga witu ugathie ugicokaga thi. Na andu akuma kundu gugwitwo Uthaya Kiria-ini no ngerie kumathaitha muno memenyerere na metikire kurumira maundu maraheanwo ni mutai wa Kagwe. Nima Maina witu. Niguo. Thengio ngeithanirio Uthaya. Ona Kiria-ini. God bless. Sami. Oi. Wero atia? You know. Ndugu Njoroge. Ni woyo. Atiriri. Yatwaririria horo uyu wa biru ino ri senate iragwa maitia mwe marekika Njogu. Njira. Tondu riri. Gitureta kugairwo mbeca nyingi yes. Right. No kiuria kiria tungiuria kinene ri. Ni turona account iracokia mbia. Na iracokia tubia tu maraheo tunini. Right. Maheo ici nyingi ici marauga maheo ri. Nikio ni makonina. Yes, ni turauga one vote one man one vote one shilling. 1 shilling ya. Aya, tutirarega. Ici turaheo turaheo 10 one vote one man 10 0.3 shilling. Ni turakirutithia wira. Exactly. Exactly. Except the social get one here today, Njogu. The two na yes kwina andu. Turaria kwa kwina andu kuheo mbia. Right. So kungeta kuria today. Tondu Kiambu kana Nyeri kwina andu ri. Na andu acio ni marabatara utungata ri. Mundu uri ori Nyeri ri kana mundu uri ori Kiambu ri. Ni aretie nyeni ciake Machakos na Kitui. Mundu uri ori Meru ri tondu ni gwitu ni Meru ri. Itretia mira Garissa na Wandera. Angikuru barabara ya guthi Wandera Garissa dijega ri. Na mira ya kwa nibe hagataji ri. Right. Mira nego kinyaga nego thukira bara. Thukira bara. Getu ya tiriri Njogu. Tuguthire bedi tu ayo wega. Right. Tuthondeke structure ya kure umenya na kure gutare andu tutarenda mbia ri. Turabatara biashara. Mundu orarithia kamira ndari maga. Arabatara iria ndina cio. Ni. Ingekuwa nyanya na gitunguru na mboga ndware Garissa ri. Tiumire bara ri. Na uko ni heto wanu vote ri. Ni wanu shilling ri.
ya ndeithia naki atire atire ya tutige kurora ati ithu twi Mount Kenya tondu no ko twi Mount Kenya ithu ayo ithu turaheo tuthondeke gwitu ri exactly utigo tuteithia tondu ithu enyewe tutingihota kwigurira indo ria turarima tondu twi nacio ya turore hau hangi tutige kurora ati ithu turi Agikuyu ni twagire kuheo turi aingi right ya tuthondeke na kuria kwina andu aria nini nigetha tumahuthire exactly ucio niguo woni wakwa Njogu na niĩ ngetikania nawe na no arehe point ya bata makiria thank you and God bless you so much ngeithĩria kama wacha njĩtagwo Lekin asante aya nĩ ndeto atunengera aina mwerekera ũngĩ mwerũ in fact na nĩ kĩũria tũroranagia handũ tũraragia tũkorania nĩ tũramũkĩra mbeca thĩinĩ wa counties nĩ wega ona tũngĩgĩtindĩkana gũtirĩ ũngĩgĩthũra gũkĩnengerwo tũingaingĩ no iria tũrĩkĩtie kũnengerwo rĩ twĩkĩte atĩa nacio nĩ cigana iroka gũteithia na Wanjikũ thĩinĩ wa matũra kana Wagio thĩinĩ wa matũra akaigua ti itherũ kwĩna mbeca ciroka kana nĩ cigoka kũrĩa igathukio ikagayanwo harĩa ngathĩ ya igũrũ igacoka ikorera thank you muno nĩ ũndũ wa point ĩyo na ndeto nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora makĩria nĩ tugaga nĩ tũkwĩka tũkerwo nĩ metwo governors nĩ metwo mbere ya senate anga nĩ meka atĩa no nĩ ũrĩ waigua maũndũ megiĩ ũrĩa mbeca irahũthĩrwo thĩinĩ wa counties na ithuĩ tũrĩ wananchi tũgĩtiga gũkorwo tũkĩrora mbeca thĩinĩ wa counties na gũcikũrĩra maitho tũgĩtũra tũkũragĩra iria cia igũrũ na ici nĩcio ingĩtũteithia na njĩra nene but thank you muno nĩ mawoni macio twathi na mbere na kwamũkĩra na gũthiĩ na mbere na kũrora na rũgano rũrĩa ngũrĩkia naruo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩ rũgano rũroiga mbĩtĩka ĩrĩa ĩngĩ nawe gũcokereria twarĩkia mbĩtĩka ya ũhoro wĩgiĩ kũgayana mbeca nĩ mbĩtĩka ya mĩhaka delimitation of boundaries nĩ ndeto ĩgũkorwo ina ngucanio nene makiria o riria muikariri giti wa IBC niwe Wafula Chebukati ni aroigire ati riu kamiti ino ya ithurano na mihaka ni ambiriirie mitaratara iria igukorwo ikioya mawoni kuma kuri muingi ona ningi uhoro wigie maumirira ma itari ria andu ithabu ria andu riria riari kuo mwaka ucio rathirire nimo megukorwo mathabu macio nimo megukorwo makirumirirwo Chebukati ni aroigire ati ni mambiriirie uhoro wigie gwetha mashini iria igukorwo ikiendekana ona ningi gwetha andu ona gukorwo magithurima riboti ino ya census ya mwaka ucio urathirire ngatheti ino iroiga ni thiini wa gatiba haria kamiti ya IBC ikoragwo yathitwo ni gatiba ikorwo ikirora uhoro wigie mihaka gatagati ka miaka 8 na miaka 12 uhoro wigie mihaka rita ria mwisho warorirwo mwaka wa 2012 na riu miaka 8 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira na makinya macio nĩ mambĩrĩirie ngĩrĩkania na ngathĩti ĩno ya People Daily reke ndore marĩa mekĩrĩirwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation harĩa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga wagagu wa kĩũteti ũrĩa mũtaratara wa Uhuru kana watho wa mbeca wa Uhuru na Raila ũratengemanire ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kerĩ na ga gatatũ nĩroiga atĩ mahĩtia marĩa marekirwo nĩ ũtongoria wa igũrũ kana atongoria Jubilee na NASA nĩyo ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte gũkorwo kwĩna wagagu thĩinĩ wa Senate na nĩkĩo mũtaratara ũyũ ũtahĩtũkire mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũcemanio wa Senate wa kana abunge a Senate a Jubilee ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩka ndwekĩkire ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria gũkorwo makĩeheria moko mao kũrĩ ndeto ĩyo na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkorwo makĩnyitanĩra ũhoro-inĩ ũcio ona ũhoro wĩgiĩ ugarũrũku ũrĩa wakorirwo ũgĩkwo hapa na pale kũrĩ mũtaratara ũcio nĩguo watũmire ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩonekana na mũndũ waikirie mĩcare mĩhiũ thĩinĩ wa Senate nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa Senate na nĩwe Mheshimiwa James Orengo
uria oroigire ati Mheshimiwa Kenyatta ti mutongoria ukoragwo akioneka na atongoria aria angi na ti muoneki hari utongoria-ini. Ni aroigire ati neke twarie uhoro wa mana twirane ma ithuĩ rĩu mĩtwe itũ nĩ tũtete tũtingĩrĩ haha tũrĩ angĩkorwo president nĩ akinyĩrĩkaga. Ndirauga ũguo nĩ ũndũ wakwa no ndirauga ũguo nĩ ũndũ wa bũrũri nĩguo Orengo aroigire. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Orengo nĩ arathire na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki nĩ mũtongoria wakinyĩrĩkaga mũno nĩ atongoria na nĩ akoragwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ũrĩa kwagĩrĩire na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkoretwo ũgĩteithia maũndũ-inĩ maingĩ me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ onayo kamĩtĩ ya mbeca ya Senate ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Charles Kĩbirũ onayo nĩ ĩronekanire ndĩrarĩ na rũu ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtaratara ũyũ tondũ atĩ onake ndaronekanaga ona ndahotire gũkorwo agĩtwarithia na mbere motion ĩyo. Ona ningĩ rĩrĩa etagwo akorwo agĩtwarithia kana move motion ĩyo we ndonekanaga, nao amemba maragia na mĩgambo ĩtiganĩte nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ ngathĩti ĩno ĩroiga mũrigo mũnene rĩu wĩrĩ na Kang'ata na Pogishio gũkorwo makĩrora mũtaratara ũcio nĩ wakinyĩrĩka. Karatathi ga kana ngathĩti ĩno ĩroiga atongoria a kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ maracemania ũndũ ũrĩa marathugunda gũkorwo magĩtigana na ODM na gũthondeka kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ andũ a gĩcũa-inĩ nĩgetha mahotage gũtindĩkaga maũndũ mao. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana. Tũgĩthiĩ gũikĩria ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Uhuru na Raila nĩ andũ amaku mũno nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtaratara ũyũ wa mbeca ũthiĩte na mbere. Gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wangeci nĩwe ũrarũmĩrĩra kahinda-inĩ gaka, niĩ ngĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ nawe, koguo ndũgathiĩ haraihu. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Wa mbere, mũtongoria wa bũrũri His Excellency President Uhuru Kenyatta nĩ acagũrire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamĩtĩ ya National Emergency Response ĩrĩa wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ ĩharĩirie wega biũ kũgitĩra na kũrũa na COVID-19. Oho akiuga gũthondekwo keheri harĩa arĩa marerĩkana mena COVID-19 marĩigagwo nĩyo National Isolation and Treatment Center thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mbagathi gũkũ Nairobi. Agĩathana gwethwo na gũthondekwo kũndũ gwa kũiga arwaru na arĩa marerĩkana mena COVID-19 thibitarĩ-inĩ cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ na ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩte. Agĩathana kũgĩa na ũgitĩri mũnene poti-inĩ citũ na mĩhaka-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo mũno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. On the ones and twos, it's DJ Cuddies. DJ Cuddies. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Njĩtwo DJ Cuddies. Lazma Kashike. Wakwa ni ora we. Okaine mwe. DJ Cuddies. Ukijira joe ishokiriaku
wakune mwingi awate gotire mondo ngege atau Tarereire maruini maku kihethayo Wikareire gitekio nene Weniwe rwimbo rwakwa Weniwe irahiro rĩakwa Kameme TV tukunengagiriria mwago uria roima riko Mwirani wa Kameme TV tugagukenia tugaguthekia na tugakuhigia baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana o muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthee Kiengei naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live tafarira ya mathekania mikwekwe ona gukura na tarada ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama Kiengei live Good morning. Tugithie na mbere na kunyitanira nawe ngakihoka ati no urathie na mbere wega na ni mwatwarana o wega na Njogu wa Njoroge mukiaririria maria megatheti-ini maria mandikitwo na maria mekirirwo. Good morning. Nyambe thie thiini wa traffic no mbere ndaya nyingire thiini wa social media menye no we guku nani wako huku anasema nini. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter na thiini wa rurenda rwakwa njitagwo Wangeshua Kariuki Facebook, Wangeshua Kariuki thiini wa YouTube na Wangeshi the brand thiini wa Instagram. Good morning. Ukira we kirite hinya my friend, ukira we kirite hinya to kira ukimenyaga maundu mothe ni mekwagirira no tige gwiciria andu mekuga atia tondu ona waga no magakuga na wagia no magathie na mbere na gukugana. Tige guikara uguo ukira wike kaundu endia mandathi na njira njega oya kabirika thio hoya kabirika ururie kahua na giguo kwina heho ugacoka ukainuka na indo ciaku kana na tubesha twaku na ciringi yaku ureira niki ukiraga ukimenyaga atiriri gutiri mundu agire kuhoya uri ungi rutha rwa gutura no iteo tu ciagire gukorwo ho na mundu agikwagira ri no guthio guthikwania atafanya nini ukira ukimenyaga wi muhotani na no tugutonga in Jesus name. Good morning Facebook Kameme TV Kenya. Gakiona kuri na andu ingi muno marathie na mbere na kunyitanira na ithue thiini wa Facebook itu na nigoretwo ngeigua andu makiuga matikoretwo makimiona wega no ni njui andu aitu a mitambo ni megukorwo makirora. There is a problem no Ngai ni mwega. Gakiona mundu gwitwo Mary Joki, Samago Miriam Mwangi, Josh Lavins, Margaret Mwangi, mundu gwitwo Lilian Duta na mundu gwitwo Susan Dinda, Mson Kamam, Joel Gitoga, Miri Mugu, Shirowa Uhuru Market, Gitawa Kematagataga, Margaret Ginam, Joseph Maina, na mudugu to Paxson Shege Gunya, mudugu to favored by God. Good morning. Tuabeto dhini wa ingaratuana nigeda tumenye ziko namna gani tutapita wapi na tutaepuka wapi. Adoma tinoka Nairobi umuthi. Maraiguire diyo ikani kuhitania ikani adoma kinogire kuruta wira ni undu wa COVID ino kana kuragithie na mbere atia irakwanirwo ati ni gugukorwo na holiday rucio ningi gutiri andu watu hawako mwena wa Thika Road Pagaini noho hena jamu
jamu iria githiete igagithii nginya o haria Matharetu no kumana kuu kungi guothe Outer Ring Road kuu guothe gutire na jamu. Juja Road kama kawaida kuria Moi Air Base gutire na thina. Bangaini ugagiuka ukaigira mucii munene wa Nairobi gutironeka gukire na thina o wothe. Tugiukana guku Muthaiga ndakwirire itonga ititanganaga ithui guku ona kiria na Probox ni ithui tukoragwo na thina na indo nyingi na maundu maingi muno makiria. Muthaiga no na gukoragwo kuri na rangi wa green kuga wako chonjo kabisa, wako set mokaga maikurukite makaigira thina maukoraga Thika Road macamania na ithui Villa Rosa Kempinski kumana kuria mwena wa uthiro gukoguo barabara yo ndironeka onayo ina thina tondu ni urakiona yothe kuma kuria Sarit City gukoguo nginya guku Capital Club Africa gukoguo nginya guku Museum Roundabout muthiururuko wako igira nginyagia haha gutirakioneka kwina thina. Koguo watu hawako kuja kazi, watu wanafanyia kazi nyumbani ama kulienda namna gani. Dennis Pritt Road mucii munene wa Nairobi kirereshwa koguo the gutironeka kwina thina. Tugiuka nginya Gong Road naona hakuna shida yoyote katika Kingaratwa ya Gong Road gutironeka kwina thina barabara ya Gong Road na angikoro Gong Road gutire na thina ona Lang'ata Road gutire na thina koguo the kuroneka gwichonjo kabisa. Koguo we urenda gukorwo ugiuka mucii munene wa Nairobi gwika tumawira twaku hapa kule no ukorwo ugiuka Southern Bypass hakuna noma gutire ndukuroka guku guothe ni kwega kuriona thayo wa Ngai. Ni muthenya mwega murathime na angikorwo ni wangikorwo cemania na kindu angikorwo ni wacemania na kindu wacemania na handu hena mutino wacemania kundu kurathie kana kurathie atia na atia ugakorwo gitumenyithia thiini wa nenda citu na nigetha tukorwo tugikumenyithia na nigetha tukorwo tugikumenyithia uria kuragithie na mbere ugitwandikira na nigetha tukorwo tukimenya uria kurathie na mbere. Namba 1 andu anduthi tumurespectete muno tiga kuingira gatagati wa barabara, si ndio? Tondu ndungithie na ngari na ikorwo i hau gatagati, songa kando tu kidogo na nigetha maundu magirire. Tukorwo tugithie thiini wa ikirekari ringi twina Bishop Wanderi uriokaga gukorwo agitutariria maundu maingi muno na mega. Umuthi tugukorwo tukiaririria maundu marikiru atiriri kunengereria Ngai mibango yaku, senju ya Ngai kana mibango ya Ngai ndibangukaga kuri andu makuite mekaburi ni mathikitwo amwe na matire marabutha ni undu wa kwaga gweterera mibango ya Ngai. Undu wa kwaga gweterera mibango ya Ngai ni urehaga maundu maingi muno, depression, gukorwo na kindu gitagwo nginya diabetes, ulcers. Maundu mau mothe mokaga na kwaga gukorwo na wetereri na gweterera mibango ya Ngai na gwitikira maundu uria marathie. No mbere ndaya turore thuguri na nigetha tucokererie na Bishop Wanderi. Good morning.
Good morning. Na ikere karege ngoragwo ngikwira ukorwo gitikira kuhunjia na ukorwo gitikira ku click the share button. Ngakorwo ngicokia ngatho ni andu aria othe makoragwo makinyitanira na ithui. Na muno thiini wa nenda citu Facebook Kameme TV Kenya. We urerorera thaa ici ngakuhoya witikire kuhunjia na witikire ku click the share button nigetha mundu uria ungi wothe hihi uragerera thiini wa depression, hihi uragerera thiini wa kwiira, hihi uragerera thiini wa kwimena, mundu aka lose hope akagia ulcers mwisho agakua ni undu wa gukorwo atari na wetereri kana ni undu wa gukorwo atekwihoka daya. Nguririkani uhoro wa Maridadi Motors na nigetha onawe ukorwo kiigithia na ukorwo wi umwe wa aria makoragwo makiendia ngari cienderio-ini cia ngari ati ni kuhithukite ati ngari cio wonaga nyingi cigitwo handu itikoragwo cia mundu umwe ni itonga ikoragwo cigurite ikaiga hau cienderio tondu itiri na time cia kwendia. Na nikio ndirakwira atiriri Maridadi Motors mokite ni undu waku we wina mbeca urenda gukorwo kiigithia ukigura ngari no tegutangwo ni biashara o mamenye kuria mekwendia makuheage baita. Wira waku ni guthi kwa Maridadi Motors magakwira ngari ino ni thogora uyu yakinya guku tukumiendia na thogora uyu baita yaku nino. We ugaikara mucii ukenderio ngari tukende kumenya megwendia kuri u niwe ndirariria we urenda gukorwo ukiambiriria kuigithia na muno we wa waritaire wigite tubeca twaku handu na nduramenya ugwitikia utondu turia ni maingihire muno makiria. Ndendo thi kwa Maridadi Motors na nigetha magutaririe na hindi ciothe ungigeka any transaction kana biashara na ni njiraga andu itikira gukorwo involve maratathi ngirimiti na kuandikanira na lawyer na maundu matari uguo. No kambuni ya Maridadi Motors makoretwo magitungatira andu kwa kahinda ka makiria miaka 15. Andu angi we wendaga gukorwo ukiingiria ngari yaku kana ukiimport ngari ni uikuingiria thogora wa ku import ngari ni raithi muno makiria tondu ukoraga ihuritwo double kana ona maita ta meri ma ngari iyo iria iguku ikienderio guku showroom kana ikienderio iguku ikoragwo igoro muno ngari njeru. No ku import ni raithi muno makiria. Thina ukoragwo wiriri uku importerwo no na miito ya ihurire guku. Maridadi Motors ni moe tusho tuothe na ndaraca ciothe cia kuingiria ngari na makiri na kambuni nene ya kuingiria ngari. Marakwira atia umatwarira gicunjĩ gĩa 50% kia ngari ĩrĩa ũrenda na yala ndimo batha wekirwo maundu mothe ukariha 50% iyo ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ andũ othe arĩa maigithĩtie na kambuni ya Maridadi Motors maramwĩra atĩrĩrĩ nĩ marathamirio harĩa igũrũ maraikũrũka haha kĩanda kia Burroad opposite Total petrol station. Ndũgũtinda ũkĩrwo no andũ arĩa ũrona makiendia ngari ndigwĩciria icio ingĩ nĩ ta for example no wakinya kũrĩa kia Burroad opposite Total petrol station nĩ ũkuona wabici mugunda munene yakitwo na macicio matheri kundu kuria kuona ngari ndungu njeru kuu ni kwa Maridadi Motors Kiambu Road opposite Total petrol station. Ni undu wa maundu macio mothe ri ndukimahurire thimu na beno 0798 ndwandike ndutige kundora na Ngai ni arakuhe ngari 0798 no ya karamu 0798 00011 we utangikorwo gikinya ni matumaga andu ao magoka magakwerethera moiguithaniria mukaihuraniria maratathi na mukandikanira ngirimiti. Good morning twina Bishop Wanderi. Bishop, yes. Good morning. Good morning. Ko halatia niko ya muno kwanyu watiga thayo twina mwathani. Hallelujah. Yes. Hallelujah. No gukena mwathani rucine niguo nini ndendo magaithio maririkanie ritwa riaku kimageithagia haha o mere utungataga ku na nigetha twambiririe. Mwiroreri wa Kameme hamaritwa makwa ni Bishop Michael Wanderi kuma kuria Kiambu kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship na ni ndiragicokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gutuhe rucini rwa umuthi. Kiugo kia Ngai kiugite the mercies of the Lord are new every morning. Ati tha cia mwathani ni njigu o rucini uguo nginya rucini rwa muthenya wa umuthi tha cia mwathani ni njigu na handu hothe hari na tha cia mwathani hari guthie na mbere ona kuri na moritu maingi kuri guthie na mbere na Jehova Ngai wa Israeli no aguturathima. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Na ngirikie ta wangeci gukiuga no tugutonga in Jesus name. Amen. Umuthi turaririria direct njega muno iria ininite andu ikanina micii kanina biashara na ikoraga andu uhoro wa kwaga gweiterera na gukorwo uigite mibango yaku moko-ini ma Ngai. Nyambe nguria atiriri. Yep. Bishop.
no utengerie Ngai akurehangire mbeca icio na ihenya kana wira ucio na ihenya kuri undu ngika maundu makihiuha hiuhi niki uria kega ruciri rwa umuthe wa ngeci na ni hakoragwo hari hinya muno gutengeria Ngai tondu hari kindu gitagwo the appointed time of God. The appointed time of God ni kuga riri ihinda ria Ngai riria riagiriru ihinda ria Ngai riria riagiriru mundu uria wari mugi muno thiini wa thi no ri etagwo Solomon. Na Solomon akiandika ibuku ria Koherethu kana Ecclesiastes ithatu kamuhari ga 11 augire atiriri nario ihinda ria kinya ri Ngai ni agatuma maundu mothe magirire. Hallelujah. When that appointed time comes, God will make everything to be beautiful. Ni agatuma maundu mothe magirire ihinda ria kinya ihinda ria kinya uguo Jehova Ngai ni ari ihinda riake na ria kinya ni atumaga maundu mothe magirire. Uguo tungikorwo na gutengera gwitu tugikorwo turi anxious tuigirwo ni roho cio wa anxiety gutire hingo tungitengeria Ngai ni tondu wa ihenya ritu. Ngai ni ari ihinda riake niguo Ngai ni ari ihinda riake. Yes. Na rikinyanagira ona ungikati ndungigarura ona ungikati ni hari na hinya muno wa kugarura ihinda ria Ngai tondu ni ari ihinda riake ria gwika maundu na undu uria wi bata muno thiini wa thino ni mundu kumenya atiriri mubango wake uria wothe abanga awuige mbere ya Ngai nigetha ukinyanire. Na nikio Jesu Kristo rimwe kuri hingwa hoire akiuga atiriri let your will be done. Yes. Let your will be done. Let your will be done. Kuga mubango let your will be done. Let your will be yes, done. mubango wakwa ri wiho no ri mwathani ndakuhoya ri reke mwathani Jehova Ngai wendi waku wikike. Hau niho andu aingi matenda tondu wa riri ithu uria tumbitwo na mundu uria akoragwo ri ni ari wendi wake muno na nio andu aingi na kuria metaga igo ya mundu nona kana will power ya mundu ni ndirenda wikike ni ndirenda 1 2 3 ni ndirenda 1 2 3 ndirenda mwaka uyu gukorwo njikite 1 2 3 no ngaga gukorwo ngimenya hari na kindu gitagwo the perfect will of God concerning our lives na mibango itu. Let your will be done. Let your will be done. Yes. Let your will be done ni kumaanisha maundu maku mekike tuikare thi. Wathire atiriri Jesu akiaria hau angezi. Wathiete atiriri ni hari na uritu muno Jesu guthie mutharabaini kwambwo mutharabaini na hari we ihoya ahoyaga wiru yake ta mwana wa Ngai hari ahoyaga ugaga atiriri korwo ni nie cingiorio ri ruo ruru rwa mutharaba na gicionoko gia kurutwo nguo ciothe ri nie ndingenda kugera ingenda riri njehereria gikombe giki niguo Jesu ahoyaga to nionaga maruo nionaga mathina nionaga maundu matiganite akiuga atiriri nie wendi wakwa reke gikombe giki ri kinjehere kia maruo no agicoka agikinya akiuga atiriri no ti tondu wa wendi wakwa ndaguthaitha baba wendi waku wikike. Uguo umundu wothe akiaria ati wendi wa Ngai wikike ri akoragwe handu haceke to ni arona riu haria arorereirio ri ahana guthi guthinjwo ahana guthi riu kuninwo gikombe giki kia maithori kiria augaga ebutirio ri turage translate na mathina ma umuthi. Oh yes. Ati nie ndire na wira nie ne ndiracambio nie ndi murwaru but let your will be done. Ko tangijehereria gikombe giki no reke wendi waku uhanike. Uguo ri guthiaga atiriri kungikorwo kuri na maundu tariu maria mari kuo wa ngeciri na tugereke wendi wa Ngai wikike ri hari kindu Ngai ongagirira mundu Ngai ongagirira mundu kindu gitagwo riri sufficient grace wega na utugi wa mwathani ugakuihuririra amidst of problems and challenges gatagati-ini wa mathina na maundu matiganite wega wa Ngai ugakuihuririra ati gutire mundu wa thino ukamenya ng'ania wa ng'ania ni akoragwo na mathina. Oh my God. Hau niho andu aingi matari mamenya Ngai kuri kariria humbaga mundu agakuihuririria wega na utugi wake ati gutire mundu ungikurora maitho guo ecirie ni uri kaundu karitu ugeragira. Hallelujah. To ugithie na mbere na kumariria thaburi turathoma thaburi iriku? Thaburi tungithie thaburi 40 ri. Thaburi 40. Thaburi 40 Psalms 40. Psalms 40 hari undu Daudi araria muno muno. Thaburi 40 kama harika ki. Ka mbere.
Dafuri fote kamuharika fote tugithie na mbere na kwirwo ni bishop ohoro wa gweterera na ndirenda tuthomithio muthi let your will be done ni kuga atia let your will be done ni kuga atia na tondu ni turemagwo ni gweterera fiu ri tuguthomithio gweterera muthi no tuguthecwo cindano nayo Dafuri fote kamuharika mbere irauga atiriri Bishop letereire mwathani andeithie ongirireirie nake agithikiriria nake igua kiriro giakwa akinduta irimaini ria riuriro o thiini wa mutondo muriku muno akindugamia iguru wa ihiga akihotithia kwihanda wega agikira rwimbo rweru kanua-ini gakwa rwa kugoca Ngai witu naruo andu aingi marionaga uguo magetigira magakigia na mwihoko wao hari mwathani. Yes. Hallelujah. Ndetereire mwathani andeithie o kumweterera. Riu hau niho uhoro ukoragwo. Ndetereire mwathani o kumweterera andeithie. Akinduta irimaini, Bible igi yugite wega, akinduta irimaini ria muro. Akinduta irimaini ria muro. Kundu ndaikitio ati gutire mundu ngeciririe ni ngaumira. Daudi akiaria ni arauga atiriri ndetereire mwathani o kumweterera andeithie na riu hau niho will ya Ngai yukagira tondu ukoraga andu aingi wa ngeci tutikoragwo na ihinda riu ria gweterera mwathani ithwe thina witu koragwo riu ni ndirenda njikike 1 2 3 na nduike 1 2 3 muthenya wo muthi na nikoigwa andu makiuga atiriri kama sio sasa ni sasa hivi o kurohe mundu kwa barala inaniri o ni riu na ni riu yes riu kumania hau ugakoraga mundu ni aigirwo ni riri mundu ni aigirwo ni uhoro wa gutengera na nikio na mirimu yothe ungirora andu ari ingi marwaraga mirimu nginya ya thakame sorry to say ni tondu wa kindu gitagwo anxiety ndina ihenya muno ndina ihinda riu ria Daudi kuga atiriri ndetereire mwathani andeithie o kumweterera riu ukoraga nine ni ndakorwo ndina ulcers ngona ni ndakorwo ndina ulcers ni ndakorwo ndina maundu maingi marangitira hinya ni ndagia na murimu wa BP gutengera gwa thakame ni tondu wa riri ni hanyukirio ni maundu muno ndirima-ini ria muro na ndirenda mwathani oketha ici naga guka na niko igwaga nituhoyaga mahoya mamwe fani muno wa ngeci nyuko igwa mundu akiuga nie mwathani ndirenda utumane ndirenda ukewe mwenyewe nona hii ni tondu ndirima-ini ria muro ngaga kuingira riri mubango-ini wa Ngai and the bottom line is let the will of God be done. Hedeno nigetha tone wahutia maundu maritu muno Bishop mamu andu makuite ni undu wa kwaga gweterera na kwaga patience na kwaga gweterera ihinda ria Ngai. Hedeno ureterera ri wagirire gukorwo gikatia higwana mundu wothe areterera ri number 1 kindu kiria reke oguo gucokia kiuria kiu ri kindu kiria mundu atagirire gukorwo agika ni gucomplain gweterera Ngai undu uria utabataire gukorwo ugika munene muno guku thi ni kunegena gucomplain nona hii tariu hau ngirora ri Daudi arauga I waited patiently upon the Lord ndetereire mwathani o kumweterera na gutire haturerwo riri ni a complainire uguo ri hari gweterera mwathani either ukirie ngoro yaku kana weterere mwathani ugicokagia ngatho tondu kuri andu anegeni muno no ni etereri no eterere ona ngimwira gweterere thitage ni agweterera no inegene riria ungini na ithari mwe kana America na matatu inegene riria aukorwo anegenete hau ni titegene riria tugaga atiriri mundu ni araiguika akinegena kai Ngai wathire ku kai Ngai watiganirie kai ni ari kinya tha cigana acha na guku thiini ugakoraga mundu ni anegena muno ndari na time yo ya gukiririria na gweterera akirite kuri nyimbo imwe cia gospel thikagiriria Ngai gwatiriri Bishop ni kunegena turanegena gutatie turatutie Ngai kana kumugoca turamugoca na ngori atiriri hindi no wetereire ri no wetheka shortcut hihi hindi wetereire kubarikiwa hivi no uthiwoie kidogo kabla baraka zako zikuje wetereire hihi kindu no oe kindu kia mundu kana we uhure hihi umaraya kidogo wetereire muthuri no uthie uhure ga shortcut kidogo in normal life unatiga tugwetera mwathani in normal life shortcuts ni cikoretwo cikimenyekana gukorwo ire very long gukoragwo idaihu muno iyo tweta shortcut na reke ngwire kindu giothe wonaga ni tondu wa shortcut umenye gituragio ni shortcuts uguo watema shortcut imwe haha
ugutura utemaga tu shortcut tungi tuingi nigetha uturie ki uturie uhoro ucio uturie shortcut uturie kaundu kau uronire no ragereire mwena wa kando gugaturia ugutura utemaga tucira tungi twa kando no nduria mwega ni atiriri unduria mwega ni kaba gweterera mwathani na gitumi ke njuge uguo ni tondu ariri gutire mundu thiini wa thino utageragira no tangikwira ati gaka nikongereire tariu wangeciri mundu gwitwo Ibrahimu ri tondu wekaega ni kuria kiuria kiu ri ni etereire kugia na mwana for 25 years for 25 years 25 years na rimwe ri magikira uguo mena mutumia wake Sara makiona riu ri mwathani ri katagikarire na riu miaka ni githire ona oni marona ni maringire 90 na ku na riu ri magikiguanira eri Sara akimwira Ibrahimu atiriri muiritu uyu ri uturutagira wira guku ri ndirona muru mungigia cie mwana nake muciare nake ri ithe ona ngoro yakwa ndiagika atia ndiakihorera na kiugo kia Ngai kirauga Ibrahimu nake nu agikoria rirwo ni Sara of course ona kini anakienda mwana ni arona Ngai ni amutongirie ni agire indo nyingi ndari mundu wage kumumenyitirira na kunyithia na kumugaya noguo magikigia mwana witagwo Ishumaeli niguo umuthi uyu na Sara ni amugarurukaga ona hindio nikio giatuma njuge shortcut yothe mundu athondekaga no iriuka kurehe thina tondu Sara no amugarurukire na Hagai uria woetwo na aciara Ishumaeli na Ishumaeli niwe first born wa Ibrahimu no amuciara no maigatirwo no ndatigire gukorwo niwe first born no Ngai ni okire akimukuma muno Ibrahimu akimwira atiriri kuma umuthi thie wi mundu mwerekeri na mwerekeru mbere yakwa Ngai ni amukomire muno ni tondu ni onire ni eka atia ni aunithia etagwo kunithia gukerura ni akerura riu ni ngwenda kuga wega rekaba gweterera mwathani hena kirathimo riu reke nguria atiriri no uga ni egutuhumba riri no riu ri kuri andu aingi aria makeruraga ni undu wa ona ni moe mwathani eho na ni augite let your will be done kana reke wendi waku hanike no makeruraga ni undu wa riri bishop andu megukiona mwana ni aingatirwo cukuru andu marakiona nie ni hinjire muno andu marakiona ni ndiratigirwo andu marakiona ona ni turathamire kanyumba karia turaikara andu marakiona ona ni turafutirwo wira koguo no nginya ngerure ndimahenie njike maundu maria mangi no wagirire gukorwo kimaka maundu maria ndume kana how do you go about it? Let me tell you something. Thina wa muturire uyu na ni nguiguithia andu aingi aria muratwirorera iukaga when you start comparing yourself with other people. Riria muanjiriria ati we ine ni wanjiriria kwiroranagia na andu aria angi. Number 2 guturaga ni undu wa opinion cia andu aria angi uria marauga iguru ria muturire waku uria marakuona at the end of the day muturire waku no urikorwo waruo wangeci andu aingi muthenya wa umuthi maratura ni tondu andu mararirie andu ni maraugire kindu kirio bataire ni gukia reke no mauge maundu maingi no Jehova Ngai arauga atia iguru ria muturire waku tondu riri no twi compare no toria nyonaga riri wangeci ni tukiraga rimwe tuka compare Kenya na mabũrũri maria mangi no Ngai wa mabũrũri macio tiwe Ngai wa Kenya itiguo riu we compare na andu aria angi ati tondu ngania ni arakire ya ngorofa urenda gwaka ya ngorofa ni tondu ati angamuri arika rimwe ni tondu angamuri aki at the end of the day guguthaitha ngwire no uriuka tukuhoere ni undu wa cukari no uriuka tukuhoere ni undu wa mirimo ya BP na mirimo ya ulcers na stroke uria andu manyitagwo ni stroke nikio kiugo kia Ngai handu hangi kiugite atiriri be anxious of nothing nduga tuike mundu wa gutengerio ni maundu no hari maundu mothe ri tuikai etereri Ngai tondu atuike etereri Ngai maundu no mariagirira at that appointed time tondu ihinda no riguka riu angeji ni ndiro ngauga atiriri ingeji gwika competition na andu ri ni hari undu umwe he mathabu njikaga 1 mundu ucio ndirenda gucindana nake ri aciarirwo ri tondu no ukorwo ena miaka ni angiajiarire ni baba niguo na niwe ndirenda gutengerania nake uguo ri ni kuga ena miaka ta 15 kana 20 kana 10 mbere yakwa uguo ri ari na ihinda riake ria guciarwo na ni ndi na ihinda riakwa ndiratengerania nake niki number 2
muturire uyu Biblia irauga atiriri Ngai aheanaga equal opportunities onoko mundu ni muonje kana mundu ni mugima. We have equal opportunities. Nigetha mundu abarare. Why compare yourself with other people? Nginya orwarage. Ngania ni aragurire TV nani wagecindekete atiriri ndegete atiriri mwe ni ndonire handu ndaikaraga oguo we broti ho ngiona andu othe gutire mutarekera TV na ni uri ni moenie de pastor wakwari no of course wakimenyaga ni gwekirwo TV ni undu wa area ngigikiona ri uri kaini na ni ngugicamba ngianjie gurigwo gwikate ndiri na mbeca cia kugura TV ukigura area ngigura area ngiona ni ngumikira na ngimikira tondu uri ni ndirenda gukenia maitho mandu ari angi kuhoreria ngoro cia andu ari angi atiriri ine ate ine ndukirore we are sailing at the same level. Oh Lord, nikio rona andu marwarite because ina andu marenda go compete na guikara kamuturire keho karia ihinda riu tikinyu we andu maigira gwaku matiuragia TV kutondu kwina kiria bishop kiria ndekete ni atiriri kandu amagira kuingira kwa to igwe ndia ikaditie ri ndienda ageni oh my god no niki giatuma nginya ine ni kuhenania ndirahenania kwina TV to kwina iri koguo andu aingi mekirite irio muturire-ini wao na gutire kindu ni gukenia andu. Oh my god, ndurona andu makinyua dawa matunguhe riu nie ndiwa ine nie ndiwa nderi nyuage dawa nigetha nyumie ka public opinion nyonekanage atiriri maundu makwa ti moru. What am I doing? Ndirethukiria muturire niki no director witu arauga onake ni kugura area ndirethukiria ine ndurore ine ati ndukirore wa ngeci time yakwa ti nginyu ya gutwarithia ngari iria ingienda. Riu no ndindire guku tauni na ngari cia gukombora ngari ene ngomborete ngari ene nginya ethukagie hakiri to ni thirire maguta na haha njigua mugita Kenyatta Avenue. Jesus. Riu ukonaga mundu ni arwarire ni tondu aratinda akiurura na nigetha andu mone haya ngania nake ri ni okirite no ni riri you are living a lie. Why live a lie? Nerio wekirire ruta ucokere fo yaku Ngai akwambararie niguo riu ri thiini wa Bible tondu ni kwari andu mahanaga ta ithuĩ ri kuri andu matetagia Ngai ta ithuĩ ni undu wa kwaga gukinya na ihenya kuri andu mekite oguo andu aingi matetia Ngai ri reke ngwire wa ngeci andu aingi matetia Ngai matigwikaga kanua-ini monekaga riri-ine maundu-ini na mibango-ini yao no anyita nguga atiriri uria mundu abanga naga gwikira Ngai hori tondu ni arenda ihenya ri hau niho mwisho-ini tukoragwo tukimenya atiriri mundu uyu ri ena gutengera nena gutetia Ngai atiriri Ngai nitamutiganirie he muthamaki he muthamaki na ni athire hathara andu ari othe mutengeragia Ngai na andu ari othe mutengeragia maundu manyu mukinyanire ni kugiaga na kindu gitagwo hathara ungithoma itagwo loss ama hasara ungithoma thiini wa 2 Chronicles riu ni maundu ma matuko ma tene wa keri ungithoma 25 chapter 25 yes muhari wa ndu tuge kamuhari ga mbere na no tuthome kamuhari ka mugwanja nginya ga ithathatu kana twanjiririe ga ithathatu tuthome mugwanja. Maundu ma matuko ma tene tugithie na mbere na kuona andu aria magire gweterera Ngai na muno Bishop Wanderi agithie na mbere na gutwira ndugekire irio muturira-ini waku na gutire TV my friend mwisho ukuingira irima-ini ririku ukue uthire tukwage ni undu wa pressure ni undu wa ulcers ni undu wa murimu wa shukari please tiga gukenia ndu ogethie andu angi kana kweheaga taito utari yes riu renda riu Wanderi atindi akita Dr. Professor all those things because in a heka life ndirenda guikara gatariho na andu ni moi no korwo ihiri kithomo aregeire class 7 na riu riu wecuhiriria undu ucio ni ugukurituhirwo muno wecuria ngerenwo tari niki wecuria nge okay ni tuthome hau twambe tuthie rose tariu reke ngikwira na tutana thoma ri na to ni wandirikania Bishop makoraga na andu magona mundu ucio ehirie na gutire kindu angeini thutha wa mehia makuhenania angaona ni tuweine na Uhuru ni njaragia na Uhuru hapa kwa hapa enda kugeria ku gain mileage na ndari na speed ni kakoka mulimu kaniki ni andu makona problem which is that problem haya 2 Chronicles nerio haya maundu wa matuko ma tene 25 kamuhari ka mbere
nake Amazia niko yes exactly nake Amazia agicokaniriria arume othe a muhiriga wa Juda na wa Benjamin akimabanga mbuto cia athigari ikundi kuringana na mbari ciao agicoka akiiga atongoria a kuroraga mbuto cia ngiri mbuto cia kuroraga mbuto cia ngiri na kuroraga cia igana nake agitara arume othe a miaka 20 na makiria aria mangiahotire kuhuthira matimu nago nimenda vizuri pa yes kabisa agikiona andu 300,000 yes aria mangiahotire guthie bara hamwe no uguo agikombora riu hau niho ndirenda tuthi agikombora hamwe na uguo ri agikombora thigari njorua 100,000 kuma Israeli na thogora wa fedha kilo 3,400 kilograms no riri munabii agithie he muthamaki akimwira atiriri mwathi wakwa muthamaki ndugetikire gutwarana na mbuto cia ita cia Israeli mwathani ni atiganirie andu aya akuma uthamaki wa rugongo riu ri wahota gwiciria ati andu acio no o mangihota gutuma muhotane no riri Ngai nowe ungituma muhotane kana muhotwo na arekererie thu cianyu imuhote nake Amazia akiuria munabii ucio atiriri ha uhoro wa fedha iria yothe ndimarihite ri tugwika atia ituguthinda ku na niguo ndimarihite nyingi 3,400 kilograms of silver my friend nake munabii akimucokeria atiriri mwathani ahota gukuhe nyingi gukira icio uguo erirwo atiriri niki urira ndatigana cio oh lord thie na mbere hau ni haiganu ni gukuriha nyingi gukira icio riu ri ni urona muthamaki arerwo atiriri ine Ngai ari hamwe nawe Amazia no ri Amazia ari muthamaki wa Juda na Benjamin agicoka riria mathire kurwa na andu metagwo Edomites Biblia irauga atiriri handu hetikie Ngai ri agithie kuri muthamaki wa Israeli agithie gukomborerera jeshi ingi we ari na jeshi andu 300,000 agithie gukomborerera jeshi ingi gwa Israeli ya andu 1,000 akihuthira mbeca cigana akihuthira Biblia irauga 3,400 kilograms of silver Jesus ujire icio ni mbeca cigana atia na ni acinena no riria neana uguo ri uyu munabii ni akinya agikimwira atiriri ati Ngai nowe ungituma uhotane bara mriu mubango-ini waku urabangire Amazia uraga gwikira Ngai uthira mbeca tondu kiri nacio wina gicoka kia mbeca na maundu ta macio ndunekira Ngai uguo Amazia akirwa ati ni munabii riu Ngai arakiuga atiriri o hamwe na jeshi yaku neno ingi wako mbere ya andu 2,000 mugutandikwo muthire tondu Ngai ndari hamwe na riri kwanza ara Ngai auga ngeragia turari amwira arera Amazia Ngai arauga atiriri ni atiganire na andu ari uthamaki wa rugongo riu ndie rugongo niku no ni atiganire na andu acio uguo tiga kuingirania nao uguo ri mubango-ini waku ri ndunekira Ngai uguo akirwo wathie wetikira kutigana nao Ngai ni agukuhe hotani na ni undu wa kari mugikuyu tondu aroria ati nacio mbeca iria ndamarihire hau ni ho njugiria atiriri ine hau ni ho njugiria atiriri we banga mibango yaku ndwire mwetu ine rimwe tuthumithia andu maugaga atiriri pastor Wanderi ni extreme ki ndirenda gukwiro atiriu nginya nguo ngiuria Ngai iria ngwikira igwikira mibango yaku ndirenda gukwira u muthamaki erirwo akirwo wathie ukuninwo na jeshi ciaku ciothe riu ci andu 100,000 tondu riu ni wakomborerera angi agicoka agikiuria riu ri mbeca ciakwa iria nie ndirakeneanite ri Ngai arauga ati horo wacio munabii akimwira ati ndunoria Ngai ni uroretia Ngai ukeneana mbeca icio ndunoria Ngai agikirwo mbeca icio ri ni iguthira no Ngai no ahote gugwika atia no ahote gukuhe ingi nyingi makiria no na andu aingi mareke ngwire no na andu aingi tuturaga macira igoti-ini tuthiurukaga uguo miaka na miaka 20 ginya wonage mundu ni arwarire ni guthiururuka igoti-ini na ki ni tondu wa macira megie mbeca migunda na ki mibango yoku yothe ya wabangari takuhiriria kigongona takuhiriria Ngai
na ni wangweta handu hau muno na ni uhoro ucio ni ukoragwo bishop na ni thengio tondu ni tuthiete hathara nene muno na muno ni ndu ogwo wagwata nginya uhoro wa andu aria matuirie macira ma ukoraga haha thi tondu ni andu mokaga haha thi bishop mukoraga ma atumia na thuri mahinyirikiire mahijite matire nginya na iratu ni thiru makuitio maratathi makanjuria wangeci tuoka guku turenda kuona gatonyei twatunyirwo mugunda mwaka wa 2203 anga mwaka na Ngai ngarora mutumia ucio ngakamwira atiri ko tangitiga cira mwathani tari utajira-ine unjire atiriri tari mundu ni tureke turorane turia atiriri no anjiriria macira igoti-ini wina miaka 32 haya cira ni wekururie ni uthi ukinyie miaka 20 kana miaka 15 ugathere mari nikio werirwo atiriri tiga undu cia cira kunjuria oro wa mbeca iria uraheanire tondu no keheana ndunoria Ngai tigana no horo ucio wethi na mbere wethi umacokerie jeshi ucoke witikie Ngai ni agukuhotanira oh Lord kuri andu aingi tha ici turariria nigetha uhone murimu ucio wa kuingirire ni tondu wa kuguorohio na ni tondu wa maundu ma hathara kuri mundu mwe wanjiririe atiriri murata wakwa anjiririe atiriri ni ria ndaikirio thiini ni undu wa indo ciene ri BP iguru oh Lord ngirwara BP ni gwikio tu thiini oh Lord riu ri mwathani arakwira ati maundu mamwe rekia maundu mamwe arabu reke ngwire wa ngeci undu mwe andu matoi kamugunda karia gatumire na mbothi oragwo ri ni Ahabu ri matinda makigucaniria kamugunda kau anga ni urithi wakwa ndikurekereria urithi wakwa na ni muriganirie na muthamaki ahari na ni arenda mugunda waku ri ndumone tonda gakuwa githima twini kamugunda kau ngeiguaga kario Israeli karia gatumire na mbothi oragwo ri gatire andu mugagakora matwini riu turoragwo ukagucania ni tondu wa ngari na ngari matwini ni barathi gukoragwo ona ire hari korwo ni barathi riu ni ngari andu ni magucanirie magoti-ini ni tumigunda andu ni magucanirie na ati matwini ni barathi gukoragwo iria ciagirite raija na turoraga ni na ngari it is very unfortunate na muno ndreciria tha ici Ngai ni arenda twaririe mundu wothe apart from mundu uri utetagirira Ngai kwina andu Ngai ekwendaga bishop waririo mundu andu aria maturaga magoti-ini ni undu wa macira ma migunda anga baba witu guka wa guka uria mendanite na guka wa ng'ania ni twatunyirwo mugunda Ngai arauga atia bishop umuthi arauga atiriri that the will of God be done arafu we witikire handu hakurwira mugunda wa guka guo ri na kugucaniria ciea ri na nginya mutema na ngageri kai utangitikira Ngai akurathime na mugunda waku we mwenyewe wira wa moko maku rathimwo ugure na mbeca ciaku nginya wiguage no ukome nginya hatari nyumba hallelujah tondu ni gwaku we mwenyewe uguo niguo Ngai arau handu hothie hathara ta Amazia oh Lord kuri mundu ungi wekire atiriri o mundu witagwo Jehoshaphat na ni no ningenaga muno ni tondu wa mundu witagwo Jehoshaphat ekire atiriri Jehoshaphat yes akenyitithania na muthamaki wetagwo Azaria wa Israeli mwaganu makiuga atiriri riu ri na matikuhoyo na matikuonia Ngai matikwira Ngai mubango wao makinyitana makiuga to twina mbia ri turenda guthondeka meri kevu kana meri iria nene ithiage Tarishishi tugirire indo cia kiria munabii uyu akiumira wetagwo Elieza akimwira Jehoshaphat tondu ni wenyitithania na mundu mwaganu Ngai auga atiriri meri icio murathondekire tondu ni murarikirie ri itigutwikania iria riri ciguthira ciothe na muguthia hathara nene muno mabanga kugeraga indo China na Mexico marehange by the way ni kwa Tarishishi ala riu witikia atiriri merirwo hathara yothe mundu ngienda guthoma kiugo kiu kiri thiini wa ibuku ria 2 Chronicles again chapter 20 from verses 36 utonga wa wothe wathirire hau oh Lord utonga wa na ngirora ikirikiria yugite atiriri na maundu macio mangi ma Jehoshaphat ri uguo maundu make ni makinyeire muico hau mandikitwo thiini wa ibuku ria maririkano wa iciki maundu ta macio niki gigutuma andu matengere mage gweterera Ngai no na tha ici wangeci uguo turi na githina kinene thiini wa bururi witu let's wait upon the Lord reke itweterere Ngai muthenya umwe wa Ngai guturihiria mieri iria yothe tuhanite ta tutete ri ni muthenya umwe tu Ngai gutwikira maundu manene na gututheremia nigetha tutika nigetha riri wangeci ndironire atiriri riria murimu aingirire Kenya ri na watangathwo na kiri mirimu riu iria tha ici turanjia gutiritiri minene ri ona ti corona ni depression niguo ukonaga mundu meciria make ni mathire thi tondu biashara ni yathire thi ni arwarire aturagia gatawa ka Mathare ugire ni BP tondu ni ari na roni na riu ni rurarega kurihika
na gutire mundu uramuthikiriria angire ni gutahwo kai tutekuona rimwe tukirerwo nginya TV ni ukona mundu ni aikirio nja nyumba yako ya rent ni aikirio nja maundu ni marituhire nwanyita uguo ni wega riri hingo ciothe mundu wothe watuika faced with a challenge ni wega kumenyaga reke tuhe Ngai mubango na ni ure tuthomithie tondu tutio bishop how do you give thanks while in pain ungicokia ngatho antia wiruo-ini na tutio okorwo wa ngeci kuri undu koragwo wi muritu he line imwe Ngai aheire thiini wa ibuku ria First Thessalonians chapter 5 onogo tutikomithoma mundu no athome chapter 5 verses 36 I mean verses 16 sorry 17 and 18 First Thessalonians chapter 5 verses 16 17 and 18 yugete atiriri ati ine cokageria Ngai ngatho mahinda me mothe oko kuri undu muritu ni ucio ine nginya uguo mwathani guikarite nginya uguo kuri na a lot of uncertainties iguru wa ciana citu yes cokeria Ngai ngatho tondu wi muoyo niguo nwanyitei haya ni ndirathi na mbere na kwaraniria na bishop agithi na mbere na gututhomithia nigetha tutigathire tukue turiganire ni undu wa maundu tungiahotire gukorwo tukigiririria anxiety tiga guikaraga hau na maheni utindagi ukihenania wikiraga area na gwaku gutire TV nigetha ukenie jirani oguo ni urimu uyo ni ujiga no ndungire ukorwo andu aria mena macira igotini andu aria tucemanagia nao haha magiuka gwetha gatonye na njogu ati andu maroka na hindi o hwinjite nduri nginya kiratu ona mbeca icio uri ukire nacio kaba ungigurira ikondofia my friend tigana nai na macira mau migunda mutugatire ugona iguru gutire ngari ni mbarathi my friend gucoka tindio tengeranitie yake na ngakiona kuri na andu marauga marathi na mbere na kwaraniria na ithwe tugicokereria ndirona mundu roria atiriri toria bishop atiriri ungikorwo ni watigeirwo kirumine muciarire no gikorwo gikigiriria irathimo ciaku kuma iguru tondu angi maugaga ni marumirwo andu ni marumirwo nikio maturaga na thina nake Jerry Wajeka ndio niki aratheka auga oi koguo nani njigaga iratu cia muthuri murango-ini ndio kani kuri ni muthuri atakiri ni maundu maria maragithie na mbere no mbere daya nguririkania horo wa Married Daddy Motors na ni undu waku ukorwo kigwatira kanya ga kuigithia ukuigithia na njira iriku ngari ici ciothe wonaga thiini wa Tianga Motors sijui what tishia most of the time sikoragwo cia aigithia na nikio Married Daddy Motors mahithuritie hitho yaku ya kuigithia ati nio moi thoko ya ngari koguo mundu aguraga ngari ugathi ukerwo ni mbeca ici na faita ni mbeca ici wira waku ni kugura ngari na guikara gwaku wetereire faita nigetha makwenderie Married Daddy Motors marakwira we wina mbeca na ndoi kuria ugucitwara kana we waritaire na ni uri na mbeca uretigira ati wahota kuhanda ibuthe uthi mwaranirie na nigetha mwandikanire ngirimiti na nigetha wone ungiambiriria na ngari iriku to nginye korwo inene si ndio nigetha muiguithanie nawe urenda gukorwo ki import ngari moe tuco tuothe na ndaraca ciothe cia kuingiria ngari na marakwira uri 50% ya Kenya urihe gicunji kiu kingi gia 50%. Ndumiriri ingi ni kuri aigithia othe a Married Daddy Motors ni mandandukite na magathamira hania Kiambu Road opposite Total Petrol Station mugunda-ini munene magaka nyumba ici cio nene kuria guothe uguthie Kiambu Road uthi urore kuria kwina ngari ndungu cie thiini wa nyumba ya ici cio kuu ni kwa Married Daddy Motors we urenda maundu macio mothe ri ndukimahurire thimu nigetha mwaranirie 0798 0001111 0798 Married Daddy Motors, trust the process. Gakiona andu no marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ twina Bishop wa Nderi athia na mbere na gututhaurira gwa kahinda gaka Ngai araugite niwe egutwarithia maundu make na mbere na o kiumia ni akoragwo haha na service yake na ni ari mafuku by the way we ni undaheire mafuku Bishop kwi mafuku mekuo I'm very sorry that ndamatigathe ngari-ini meho mafuku ukoro by the way na mafuku mariko na mariko ngoragwo na ibuku rimwe riandikitwo atiriri 17 test of life iyo ni riri igeranio na gikuyu igeranio ti magerio igeranio 17 iria o mundu wothe ahetukagira actually kimwe turabundithia ni kiu kia patience mundu whether born again or not no nginya uthimwo wetereri waku na ngiuga uhoro wa kigeranio ri gutire mwarimu ucetagira mwana kigeranio nigetha agwe Ngai tucetagira igeranio nigetha tugwe atusetagira igeranio nigetha tuthie gikiro kiu kingi
twarikia kuma kigeranio kimwe twahituka tuguthie gikiro kiu kingi. Amen. Riu ni ibuku rimwe ria 17 igeranio 17 iria mundu ahitukagira muturire-ini. Koguo wathoma ni ukuhuthahuthirwo ni meciria. Reke ngwire Wangeci, reke ni wega ndagika imwe njuge atiriri. Wangeci kurihingo ni ndaturaga na thina munene muno. Tondu ine nginya ngirwara nyamu ino andu metaga ulcers. Oh Lord. Negikorwo ni andehe thi muno. Urahunjie kindu gereire. Nui ni tondu wake. Tondu wariri ine nie ni ndahingura kanitha na ngiona atiriri kanitha ndirakura. Ina andu 8, ni aikara andu 8, ni aikara andu 10, ni aikara andu 15 ngika maundu maria mothe mundu abataire gwika. Ngihinga thiko iria ciragwo hakuhi 40. Ngihinga nigethe kwamuke ndiakwamukire. Andu 8 no mwari na microphone. Riu ri. Wagorete speaker. Andu 8 ndiari ona ki ona ndarama ya kuhura uguo ri uria wahete ni agirite. Aya. Ndarama ya kuhura uguo. Onire gutige kundurathi. Abotige guthekerera Wangeci. Riu no nginya ngiarwarira asa tondu tuma erio. Tuwa kanitha wena andu 8 no arega gukura. Yes. Ine ni ndeka maundu maria mothe mekagwo nginya kuruta seed mbegu, ngiruta mbegu nigetha ukure ukiaga gukura. Ngita njuke ngwamurirwo ngita na njuke ngwamurirwo ukirega gukwamuka. Na haria hangi wathire ugikwamira ni andu 25. Ni ndageria kwirorania ngiona maundu makwa ni macoka thi biu. Igithii uguo nginya andu makianjia kunjira iya ni wino ni tauni. No wino mundu ndungihota gukikara na andu 25. Ndirenda gukwira hari miaka tena ni ndagiika nginya ngigia na ironda cia nginya ngigia na ino itagwo ulcers. No wanyita uguo andu aingi ngihunjia na ngira andu atiriri etererai Ngai. Riu mundu no oke Kiambu na rore Pastor Wanderi na ugi atiriri ine uguo niguo ingenda gukorwo ndi ingenda gukorwo hana Pastor Wanderi ingenda gukorwo hi ndugamirire riri kanitha ta uria arugamirire ingenda gukorwo njikite maundu maria ekite no ni ngwenda gukwira yes no ngwenda gukwira hari miaka ena ine ndaturaga na ndawa nginya ndathire thibitari twina mutumia wakwa Reverend na haha na Sareth ndagitari akiuria kai ukoragwo we muhunjia ngimwira ngimuria niki no ndu akioneka ni uria wahinyiririka ngimwira ni ona ndiraigua ndina thina akinjira wina thina wa haha na akinjira atiriri mutieterere Ngai riu ucio niwe wanjariirie mutieterere Ngai mucoke muhoe muno ni tondu riri uguo muragiika na kanitha ona no ukue no tigega kihunjio ni mundu ungi. Oh Lord. No rware otige gakihunjio ni mundu ungi we urathumbuka riu ndirariria andu amwe marathumbuka ni micii yao uthumbukire ni mucii nginya BP ya bata iguru we ugukua utige mutumia na we matuine wone na we matuine wone mutumia ucio akihikio ni mundu ungi we agecietheka we uragiika ni tondu wa muthuri waku we mutumia uyu ndirenda gukwira mutumia we ugukua uthikwo na muthuri waku we matuine wona muthuri waku ni arahikirio ungi we na miaka 22 ndirenda guguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo eterera mwathani no tige gutengerania na andu biugo kia Ngai kirauga atiriri angiko tengeranitie na andu karemwo ri magagucinda ri uranjia gutengerania na mbarathi ciake nduhuruke ndweterere mwathani ruta irio iyo handu hotindi ogithie hathara mara ni woire karuni haria na ihinda tikinyu mara haha ginya muturire waku kinyage muico ri ndweterere mwathani na ni eguka na no ugatuika kiria Ngai augite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. In Jesus name mundu wa matuko matane ni ukuhiguritio kiha ndeta turomeriri hau mathire hathara in fact thiini wa ibuku ria 20 2 Chronicles 20 36 tathoma 36 tuigwe haya second maundu ma matuko matane 20 wa keri that is 36 irauga atiriri iriri haha riku no eri magiaka meri cia guthiaga Tarishishi ciumite Ezioni Geberi no riri Elizieri muru wa Dodavahu woimite itura ria Maresha akirathira Jehoshafatu oru akimwira atiriri tondu ni wagwatanire na Ahazia mundu mwaganu mwathani ni ekuharagania wira waku. Look at that. Na cio meri icio ciothe igithukangio igitiga guthie Tarishishi. Gwire undu umwe it cut across the board. Ndirenda gukwira u ona bururi wa Kenya oko ni enda kuruta biashara rora mundu uria muraruta nake kana is a God fearing person. Okorwo ni mundu mwaganu madakwira wira ucio no uri haraganio na no murithie hathara. Reke ngwire Wangeci Vaizi nile okure na riri Jamu njiguaga igitwo riri political alignment
Ngunyitana na ng'ania, ngunyitana na wanyitana na mundu mwaganu we ndirenda gukwira ukaugaga wari politician. Ona ureciria ni andu aigana marantwirorera haha maheanire account mari thithino yitu makiendia ruhuho ati ndina ndiru magayanire kuringana na uria makoragwo mahana kwina ndiru ya barabara kwina gakiria gana kurehe na umenye gicunje kia 100 ni giakwa na mutiakeire atheni barabara mutiakeire atheni ciana cia theni citithomaga thibitari gutire dawa nawe mukuragwo nicio no na hau erirwo atiriri erirwo tathoma kamuhari kau gakuharaganio gaka karateithia muno kamuhari kau ni karateithia muno ati karauga atiriri no riri erithi muru wa Ndavahu woimite itura ria Maresha akirathira Jehoshafatu oru akimwira atiriri tondu ni wagwatanire na Ahazia mundu mwaganu mwathani ni akuharagania wira waku na cio meri icio ciothe iguthukangio itigathie ringi tari cici. Imagine atine na higo ya mona vida rafucia ni kionaga ndifushagia ngimahunjiria. Hallelujah. Tondu Ngai aduite munabii riu ri ndifucia ngikwira atiriri angiko meri cia Jehoshafatu ni ciaharaganirio ni tondu wa kunyitana na mundu mwaganu ri ni kai ureciria God is not an kai wewe God is not unjust. Yes. No, and he is not a respecter of any person. No ginya angikorwo ni ukunyitana na mundu mwaganu o moria we hani atiriri kana biashara kana kiuraiga kana kiureka no ciri haragana na ni uria ndia kuga riu ni urona thirikari tondu andu ingi maharagana mokagirira thi ni ndimenyaga hau athiaga ati andu maundu maitu mangiharagana tukagirira thirikari ni urakiona riu thirikari ni urakiona Ngai ni atutiganirie maundu matiganite kirumire ni hekiuria oko kuri kindu wangeci mundu abataire kwigitira na kio thiini wa thino ni kirumi kia muciari na kirumi kia muciari gitagwo na githungu verbal curse. Muciari ni aririe kiugo atamuka kiugo iguru riaku kiugo gitagirire maybe ni tondu ni muhingirishanire nake nuona ufataire hau ni ufataire kweherera biu to no kirikinyanira nikio rona Biblia yugite atiriri weri utia aciari aku no gutire handu aciari meritwo magutie we aciari meritwo matigagucogothe no riri wete aciari aku o uria mari kana arefi kana anyuia bandi we matie umahe gitio nigetha riri muturire waku wa wega miaka yaku ya wega ingihe ndirenda gukwira uu oko kuri kindu kiritu ni uguo muciari gutamuka undu utagirire iguru wa mwana tugwika ati areke ngurie riu ciuri icio cokanirie tondu na ndagika citu ni ithiete ndirenda hoe nigetha turikie ucokerie na ihenya muno in 1 minute mundu ucio wa muciari akwire egwika atia na mundu wothe urite thithino yene tondu kwenda thakame rihanirio na thakame egwika atia mundu wothe wa irio ciugo na muciari agikua etha uria maciaranirwo na muciari ndungiaga niko na wagothe okoni makuire ukamathabahu-ini uhere no hoerwo kigongona-ini nigikwehutia kirumi. Haya muici wa thithino yene uyu meri ciake cia rugamire riu muici wa thithino yene ri kai atathiago haria he mundu uyu werirwo atiriri haruruka Zakayo haruruka ri mari yanira na Jesu erire Jesu atia nguriha maita mana we thi uri thithino yene hatiri ati gutinda ukiuga ati ki thi uri he thithino. Zakayo ugire atiri nguriha mundu wothe ndite thithino yake maita maigana maita mana nake Jesu akimwira honokio ni waingira gwaku na we murathime. tugicokereria ikereka riu ringi twina bishop na nigetha tuhoere ni tuongererwo ndagika ni tugukorwo tukihoera andu ari othe makoretwo mena mathina maingi mundu wothe ukoragwo na area na ndare TV ni undu wa gukenia jirani yake mundu wothe urwarite mirimu ni undu wa gukorwo ni uretigira kana ni urenda gutengeria maundu mundu wareire thithino yene tondu njugaga inyuothe muri akwaza ni njorotaga atongoria muri mbeca cia dawa ciana cianyu ikarwara ciage kuhona na mucithike cokiei mbeca cia dawa cokiei mbeca cia barabara cokiei mbeca cia muthini reke ciana cia thini thomage otoria waku athomaga angikorwo ni urite mbeca cia muingi cokiei tafadhali tondu no mwage gukorwo mukinyitwo ni thirikari ya Uhuru na maraga no kuri umwe utakoragwo okitia rutha kuri mundu na rihanagiria thakame gwa thakame etagwo Ngai no ni atuohagira tugicokereria twina bishop wa Nderi ni gukorwo agituhoera na nigetha maica maitu makorwo makiri let the will of God be done wega kana wendi wa Ngai uhanike ndugathi haraya ni turacokereria ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache,